Ay, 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 ay. Hata kuruta nyimbo cia kwarahura na nĩ cia bata mũno no nĩ wotoĩ we no ũkoragwo wotoĩ ĩno nĩ itoĩ nĩ ũcio nĩ ũndũ wa kũmenya thauti ya gũtangatha na kĩrĩ hau nĩho ciũranagĩrwo andũ Ngai agĩkũhe maũndũ mothe kana tũrehe trainer ito no kona thauti no remore kwarahura. By the way sometimes you need a rĩrĩ vocalist exactly nĩgetha goka kuonia tarũ nona twĩna tukwaya kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ sudden donia nĩ gwoka vocal no he mũthuri ũrakuire mũrata witũ mũno mũndũ ũcio he was granted Iragosa tiga Iragosa okay Iragosa twaikara nake plot aya by the way tũikarĩte nake tũratinda hau thutha nona parking ndakoraga njetereire parking kaja mũndũ wa Ngai tũgagĩtereta twagĩkora nĩ tũkinyire thaa 5 cia hwaĩ cio tukũ twaikara plot ĩmwe kũguo Iragosa nĩ mũndũ njũĩ mũno wow mũndũ njũĩ mũno no rĩu no nguga he jamaa ũngĩ onokorwo arakomire ndanokĩra ateithĩtie no kũrĩa kũndũ gwĩtwo Masi that man was warĩ kuo ona mũndũ ũratongoria worship hĩndĩ mokĩte na maina rita rĩa mbere kanitha-inĩ gwitũ Thanksgiving mokĩte na Marigati team mũthuri wa inithiria watongoragia worship ndikĩmũririkana a good worshiper that man akomire na ndokĩrire no maũndũ mothe magĩkĩka kwarĩ nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno tũrarĩ hĩndĩ ĩrĩa mbere mũrokĩte kanitha-inĩ gwitũ na Mr. Maina tiguo arakuire rĩ akuire juzi tondũ ĩno ĩngĩ ya Thanksgiving no tuoka no nĩ ũrĩa mũndũ akomaga na ndanokĩra no harĩa andũ ũngĩkĩruta wĩira ona ũtamoi mũno no kore andũ ũkoragwo na kĩũria ũkoria nĩ agĩthiĩ na tũtikĩũĩ kũrĩa athiĩ haithuruti ũhoro karibuni sana harĩa hothe mũratomũkĩra mũrĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ithuĩ tũiguire kiugo gũtirĩ handũ tutagakĩheanĩra nĩguo tondũ wendi witũ nĩ Ngai agakorwo tũkĩheana kiugo by the way kũrĩ kĩndũ andũ matarĩ ma understand na mũtumia ũmwe kũndũ gwĩtagwo Maryland ti Maryland Maryland anajira atĩrĩrĩ pastor kuna kitu ulisema Friday ile ingine mlikuwa Maridi ulisema ya kwamba it is an opportunity to share the word of God and it is a platform to share that word anajira atĩrĩrĩ kweli mwenda igwĩtagwo gũkua ũru ngirigwo kaĩ watiga Ngai wathi kwendia mĩgũnda but we ndarona atĩrĩrĩ niĩ ndona opportunity ya ku share the word of God arafu maroĩ studio gwaku rĩ Ngai witũ no ũrĩ kũrĩhaga marakora kĩbindi nĩ kĩrĩhagĩrwo tarĩu nĩ ndakũrĩha mũndũ wa kũrĩhĩra mĩeri 3 ĩngĩ wow wike menyete Ngai he mũndũ arĩhire ithaa rĩu rĩa kerĩ wike 3 good months. May God bless you so much reke ngwĩre kũrĩha Baruthi TV rĩu ngenagĩra gũkũ tondũ gũkũ nĩ wahota gũcea kiugo kĩa Ngai haha no mĩenditaragĩrwo mahĩ aya matirĩ mamenya nĩkĩ wonaga atĩrĩrĩ ona ndĩ mũnogu rĩuga atĩrĩrĩ Ngai nĩakũhe ithaa rĩmwe rĩa kwarĩria andũ aya kiugo ha kĩndũ kĩmwe ngwendeire nĩ wendete kũhunjia mũno na niĩ kamweke gothe ndona handũ ũngĩhunjĩria hena airtime nĩ nyendaga gũtake advantage yo tondũ twanathiĩ nginya kwanyu tũgathiĩ kũhunjĩria mũciĩ tũgathiĩ ngako tũgathiĩ kũhunjia tũgathiĩ kũndũ na kũu tũgathiĩ kwĩrora kũmũrehe gũkũ tũgathiĩ swimming pool no tũthiĩ live tũhunjie rĩu kĩ andũ mangĩta ũkona mamenye atĩrĩrĩ mangĩmenya ona ndanagũthaitha no ũkahe studio rũcinĩ no ũkanjia no ũgokĩra rũcinĩ nĩ ũrikana rĩndio nĩ ndakũheaga ndagĩka 15 peke yake na 15 ici hunjie njĩke introduction na ndangathe kanitha na njoke hoere andũ no hunjie andũ maigua no wahunjia na hunjie na he kiugo twahunjirie marũa mati maitũ na ũhoro wa ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai na mũtumia ũcio nĩ anjĩra ciugo ciuma cia bata mũno hĩndĩ ĩyo tuma harĩa hĩndĩ onio ndari na thimũ anjĩra atĩrĩrĩ pastor nimeona hii kitu kwa njia ingine tondũ ithuĩ tũroĩ mĩtambo ya Baruthi nĩ carĩte
By the way, kuko kuri na andu mangiana tweka partner a go support kibindi no matioi na nimurekire wega tondu ngwiciria marira ndi hindi iraingirire ri irandihira mbeca na ti mbeca nini mwaka mugima ti mbeca nini ndika ni uwe nowe chaplain wa Maryland na ndage tweka chaplain wa Maryland na ngai amukire ogoci yani he undu mwe he handu tuma nawe ndekera rwimbo rwa muthuri uria murata witu nawe ruga atiriri ati ngai ni akumaga thina ukeherio kinyararo na ni tha cia ngai na guka kunja ithaa riu rimwe ri nie hakwa no muone tondu akakwaria migunda but for me I take a granted ni ndarega kuriha ti kurega ndarega kuriha ithaa riu rimwe kurihira aria marandihira ni maramenya ni mbeca cigana. Let me tell you. Wala kuriha ithaa riu rimwe riu uraiguira tukiuga studio extra toka inbox ni gukwira na BS. It's not a joke. It is not a joke. Ithaa riu ona angimuhunjiria haha makendia mugunda. For me nyonaga opportunity to preach the gospel. Na koguo I'm so grateful and I'm so glad to hear to share the word of God. Koguo kuona ukiheo free ithaa riu no ni ngoretwo radio-ini muthuri gwitwo Maina ri kana uri muria radio-ini marihagira atia kanyamu kanini tu gacoka ndagika 20 oka tu live ndokeragia ndagika ona imwe tiga giki giakwa uragagira riera-ini baba ko mukana no ndi ndaheo mukana andu angai ndaheo mukana ndero pastor ngaruya ni tukui and you know what ni kwenda nyendete kuhunjia na kwaria kiugo giki kia Ngai na njira ndikiru na kwaria kiugo giki na njira gwete haria ndonera that opportunity ni atungatiri igana manenda guka haha ni ingi muno makaga airtime but for me na ndi airtime muhunjia othe by the way kende mwire oguo turi kuria nyuma na ngua uru thorithia kuri urehe muhunjia witu ndaneka vetinyi hinda iraya na aingi matia qualified angi makiambia kugia andu barothi mundu akahore barothi ria tirio ngiri 150 kamuraria na muhunjia. Let me tell you vetinyi ya hunjia ni ko edito muno koguo mureke nyembe njikare oguo ndi na njigua ndi comfortable na ingika kiona ngene ngarehe kire ndireka ni ithimi ni edito muno makiria tondu no ndiragitira ngoro cianyu ndikwenda kumuhinga ni njui mwana hingwo nijo hinda narehe mundu akamuhinga no ni ingithiete uri mundu aranaga every single day koguo maundu no meguthie makiagiraga na koguo opportunity no he pastor Ngaruya especially kundu kuingi kuria ndirathie ni opportunity mundu ogothe angiririria oke tu hunjio no ko ni ndagika 20 nigetha undu ucio korore mwega. Amen. No undu ucio ngagicokeria ngatho Barothi TV na ngacokeria Maryland ni kundihira kwa Barothi mwaka mugima koguo andu matikone ndi na toro uguo nginya guka kuhunjia haha maka make sure no wakinya na no wacoka icio nĩ tha cia mũthamaki na nĩ tha cia Ngai na ũndũ ũcio ngagĩtĩa Ngai na makĩria mothe ha ũndũ nderire andũ aya nĩ ũndũ wa kũrũgama na kanitha wa Gĩtengera ngĩmera handũ hothe ngathi ndĩ witness ka ndĩ mũira ka ndĩ ũira wao igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Barothi nĩ kuma ndoka gũkũ andũ meciragia nĩ wĩra mũnyandĩkĩte na ngĩ request nĩ andũ aingĩ mũno ngorwo ndĩ mũmĩta andũ brother ambassador ui mwandu wa Ngai ndingĩtuĩka brother ambassador wa kwendia mĩgũnda no njuĩke brother ambassador wa kũhunjagia ta ũrĩa tũraheirwo opportunity kũhunjagia kiugo kĩa Ngai handũ hothe ngari-inĩ kũ maũndũ mothe ta rĩu mweri 22 handũ tũgathiĩ na Barothi mweri 17 next week Wednesday twarĩkia studio handũ kandwara ona kũu kwanyu kũndũ kũrĩa twanga kagongo gatũ te kagongo mwathani na mia kagongo nĩ ha nona harĩa ndakuona gĩkanyua mbakĩ tũgĩthiĩ gũkinya gwitũ gatũra getagwo kanyua mbakĩ uma kanyua mbakĩ nĩ kagongo nĩ gwitũ mwena wa kĩanda ũguo mũthee witũ angĩigua atĩ wĩ hau kagongo na ndũnakinya mũciĩ nĩ mbara tũgakorwo na wathani nginya wa kaunti nĩkĩo ndĩrenda mũno korwo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngoro ya Nyandarũa nĩguo no akĩigua ndikũtangatha he mũndũ ũkarara mĩharatĩ na nĩ mũtangathi na nĩ reporter koguo ũgakorwo nginya media ingĩ na nĩ ngenaga tondũ ndũrĩ restriction yaku atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndigwĩtĩkĩria media ingĩ ta rĩu ndonire mathiko marĩa marĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ he TV cia kwĩhokire nĩgetha ũmanengere contact yanyu nĩgetha mahote kũruta kĩrĩa kĩrendekana thĩinĩ wa TV. Ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho na no akĩririkana mweri 22 twĩ harĩa Kenyatta Road. Amenya nĩkũ
Na ririkana kwa marathon ya witu. Nĩ Ngai gũtũhe kibali. Gwakwa kũ mũthenya ũrĩkũ? Gwakwa kwĩ mũthenya wa Wednesday. Yeah. All right. That's okay. No harĩa hotungata. Koguo twakorwo harĩa Kenyatta Road. Na njokerie Ngai ngatho na ngatĩĩa Mwathani. Yes. Na ngakĩra Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega. Gũtwĩhoka na kwĩhoka kiugo kĩrĩa twamwarĩria. Naguo. Tondũ no ko nĩ mũgũnda tũtigakompromise. Na he ũndũ ũmwe ngwenda rĩrĩ, andũ mamenye. Kĩrĩa gĩtũmaga njere na hunjia, nĩtuona nĩ ndiendaga kũra njĩra. Unaona ũngĩcera na mũhunjia, maita maingĩ nĩ agũkanagia. Na nĩ ahunjagia kiugo kaigua nĩ wekwĩraga, athũra gũkwĩra direct ona arehe gĩkĩhunjio. Haleluya. The pastor anahunjia akandema. Ngaigua ko tangĩnjĩririo rĩmwe. No akĩgereria kĩhunjio-inĩ tũtemwo tũrĩigana tũrĩngĩ. Rĩu koguo nĩ ngenaga. Ndiĩ ndakĩmenya. Tondũ we nĩwe mawĩra maya maitũ rĩ, nĩ tũthiaga influencers tũgatuĩka karĩnda wĩ. Tũgekora tũrekĩrĩra mbeca mũno tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa mũroretie andũ. Koguo rĩ gũcera na inyuĩ niĩ no njuge ti tũhũ. Mũndũ ũgunĩkĩte na njĩra nene no njugire nĩ niĩ. Na nĩ wakĩona na harĩa mũndũ ũngĩ ndĩrakĩgucirie. Kwanja no menya no watongoria ibada kwa Sunday. He ũndũ ũmwe ndikahe kĩndũ wonete. Na barothi nĩ agakorora rĩrĩ. Arata arĩa ũracera nao rĩ nĩ maracenjia spiritual, physical. Tondũ no ũcere arata warĩ wa kanitha tũkuone kĩrabu. Ukiuga rĩu rwĩmbo nĩ rũigĩrĩrwo. Ndakwĩra. Tene ndũigagĩrĩra rwĩmbo kĩrabu. No rĩu urauga ũcerete na arata. Urauga wa ithaka wa Jeni kana ũrĩa ũngĩ. Kana kahĩhia wa nyuguto. Kana ũrĩa ũngĩ. Ũkarĩu tũgũthithia rwĩmbo. Ũkĩmwĩra areke kagucio. Rĩu nako. Nĩ karaikũ. Rĩu nĩ twatigire atĩrĩrĩ. Twatigire wĩ wa Ngai mũno. Handũ ha ũgucia andũ na kwa Ngai rĩ makũgucia mwena ũrĩa ũngĩ. Barothi mũkĩoyana na Maina kana tũkĩoyana na mũthuri ũretwo Maina wa Marĩrandi. Ngwĩciria ona ndatangatha matangatho kanitha-inĩ. No Sunday maraikarire na bishop gĩtĩ kĩmwe kũrĩa athuri a kanitha mareheria. Atongoria ibada ya Gĩthwaĩri. Arauma arathi kũrĩa gwitũ Kangema. Araikarania na bishop gũkĩhunjio harĩa bishop arona Kenya mũkĩhana Kenyũngũ harĩa auria nĩ gĩtũ arandekera mũhunjia wako TV cigĩrĩ nĩ ngũgũ nĩ ngũgũra na rĩngĩ tũkorwo nĩ tene rĩ angĩuga tũthiĩ Kamakis agũra nyama kilo 30 rĩu kwĩraga kama kwaga kũrĩa nyama no tũtungatĩre Ngai na nĩkĩrwo nĩ atũgũrĩra gita na no nĩ gita ũrebundithia gita no na ya apostle na nĩ mbeca cigana nĩ watũmire gita ngiri 38 Emore ngiri 38 apostle. Rĩu nĩwageithio nĩ Reverend Victor. Nĩ atũtete mũno na nĩngwenda acere Gĩtengera. Nĩngwenda acere Gĩtengera ona tũramũcukire gwitũ kanitha-inĩ na tũramũcuka na hunjia gwitũ Gĩtengera na tũrathi mũthenya wa Saturday mũthenya wa iyo ndĩratwara ahunjia kũrĩa aũndĩ-inĩ irũ tũrathire nginya kanitha-inĩ harĩa ũthiĩte Salama ndĩrenda kũmonia Reverend Victor nĩ nyendaga kuonia hunjia gwakwa atĩrĩrĩ practical tondũ nyendaga makũre kũngĩra tondũ mwarimũ abundithagia mwana akũre gũgũkĩra. So ndiamera atĩrĩ nĩ Reverend Victor I will come Sunday. Wow, which Sunday? Reverend Victor tũreka nĩ Sunday no kana ĩrĩa tũreka nĩ Sunday no na reke ngwĩre mwana ũyũ nĩ arĩ kĩheo ndĩmwendete mũno na nĩ ũndete mũno Reverend Victor please ũtige kũndĩ ũguo mũndũ gwĩtwo na nĩwageithio nĩ Stephen Kioi Pastor Steve. Yes, aroiga greetings boss Farothi and Sagaroya blessings. Arĩokuo. Na akendia kũmũrutĩra nguo haha. Tondũ niĩ wega wakwa hana rigathi. Rĩmwe nĩ nyendaga gũthondeka maũndũ. Na tũgenderie kaberi. Nginya kaberi gathire kũnge. Nĩgatũkirĩra mũno. Getagwo kaberi kana kabeni? Kaberia. Na kangĩ kairĩtu karĩ na floor. Getagwo floor. Gathiaga na kibikibi. By the way, ici nene. Athiaga na kibikibi ici nene na nĩ nene kũmũkĩra. Na nĩ makwenda we mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ kahĩhia kana kĩndũ gĩtagwo Farothi Studio Alumni. By the way, Alumni othe Namenya alumni. Tarĩu cukuru rĩ ndũngĩtwo alumni ĩko ndwahĩtũkire. Wĩtagwo rĩrĩ former students. No ngĩkorwo wamũmire wega wĩtagwo alumni. Rĩu tarĩu aya nĩ alumni. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ handũ hothe wanakanyanga ikinya rĩaku rĩgĩitĩrĩria itata rĩa maĩ ti mũtũngi itata rĩa maĩ mũndũ nĩ endaga kũngetio ho.
Steve Shera. Steve Shera. Mwana kaberia. Shera studio. Nataka na Wednesday. Okay, no kono Wednesday. Okay, no kono Wednesday rege. Na ndamwendete muno. Tona ona ndiakemenyire mugithama. Mundu ni akira mundu wa Ngai. Ni turathama. Nigetha turori atiriri kana ya andu tungireke bica kana ya andu tungika ati. Macera matugeithie. Na ni andu ega maturutire wira na njira nene muno makiria. Na ni andu aria riugaga atiriri. Mundu ucio nange kuhoya wira in future. Kira mangenagia. Tugithie matu. Toro. Ui. Macungaga nginya. Andu meigaga haria thutha ku. Nginya si wa bari randia koria atiriri. Kaya ndio barara kesha. Atetaga ku. Ndio matuketie. Ndio matuketie ndio ukirugamia ngari. Andu Ngai moyagira ndungata ene ya Ngai. Bethe andu ari magiri gutohoyagira. Turathiete kwa hira munyanda kiria kugira mwana wao kuria nyandaro tune arathamia cukuru. Ngira hira mwatiriri mureke nyambe ndugame hygiene ya njoge ndagika 10. Na tiga uguo ino ndacungire ndagika 5 na ngirota. Ndiko ndirarota muno ono ko bibi yugete atiriri ati matuko mamarigiririo athuri makarota koguo ni tuikite muthuri na wana kana ile tumakonio cioneki ni makonagio cioneki no wega kwandikaga cioneki iria urona ihinda rita no matuko marigiririo David Victor igani yako kasadi nake Steve kio yiga we shall visit nimegucera. Thank you so much. Karibuni sana. Victor tutinamia ni Sunday reko auge no iga this Sunday dad. Aiya, this Sunday. Wow. Karibu sana Victor. Niratuikia magario-ini Saturday ku. Ukasa Sunday. Farudi rekaito. Ndirota majira. Kama ile turekete ke ujoge ke. No mya farudi. Triza waro ni umwe wale amaroigirio na nima gwika ati a whole month. Triza waro itigana nake. Twina shira nake. No waguitura ni witu. Aiya. Araigire ni arugame mwalimu gima hua. Ngai akurathime muno ndiakiri. No agwitura ni witu. Na ngai witu amukire ugoci. Wow. Utabakandu makoraga muthia gwo mugekora mwe kindu kimwe kana muri amwe. Mute kumenyana muta. Na ndiatigire muthia wakwa njia ni acaria baba anyu na baba maina macemania ndiame magacemania. Muthia witu arathekirie yo ni turaririe na baba baruthi. No mumenye mwina gathire. Kai. Nami tell you kwa jaturu maigania goka haha. Muthe arageragia kunginyira. Riu ni turaragia na muthe wa Pastor Garia. Na ndeigua njira no ica ikuhe. Riu we iguite atia. Ati ndi ariti na oi. Marauga marikia kundu kuretwo Beura ai. Baba ngimeja tumete Beura. Na ithuĩ tukwenda maiguana ta ũrĩa ona ithuĩ tũiguaine magaceranagira. Na nĩ mendanĩte ũkondu ũyũ. Makonanaga. He muthuri witagwo Shumai nuko no wakoi. Na he umwe we ngari. Rĩu ngwĩciria no ũrĩ maokoaga. Ũcio nĩ ũrĩ maokoaga. Aragũrire mũthee thimũ aramwĩra atĩrĩrĩ. Na ndĩrenda ũndũmĩre Google Map. Mũthee amũri Google Map nĩ ndũ nginya ndĩagũrĩire baba gathimũ. Ndagakĩnjambithie. Ndagũrĩra baba thimũ ndĩramũtwarĩra. No nĩ arakenire mũno nginya arenda gũita maithori ndĩarigwo Ngai. Koguo he kaũndũ ũngĩka mũciari. Athuri acio nĩ akĩrathimo. Nĩ akĩrathimo mũno. Rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ. Rĩu no ũragũrire thimũ? Niĩ ndambirie na thimũ rĩrĩ rĩngĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ. Rĩu data ciĩna goro mũno ĩ. Njĩkĩre wifi mũciĩ. Wifi we mũciĩ. Na video ndĩmĩkĩre. Hallelujah. Tabakauti kĩndũ ngĩha rĩu mũthee witũ anjĩrire atĩrĩrĩ. Rĩu areta nyina Kamau. Rĩu nyina Kamau mami. Hamwe nĩ akĩigua reke ngĩkwĩre. Tũgĩthi kũrĩa Marindi. Rĩu ndiagĩthiĩ tara hujia gwitũ kanitha-inĩ na praise team. Tũrarĩ ngari ithatũ. Niĩ ndaconokire ndĩrathinja. Baba akĩmera kĩrĩa akorire kũrĩa iria-inĩ. Baba aramwĩrire atĩrĩ atheraga atĩrĩ. Lakini mwĩra tũngani no gũthiĩ. Niĩ twathire kũrĩa tũgĩkora andũ nĩ marengire nguo. No reke ngwĩre. Rĩu maconokaga mena ithe tondũ rĩrĩ. Umenye rĩu twakoria thũngũ matirĩ na nguo. Wanyitha na moimĩrĩra o rĩmwe aya nĩ aciari aya nĩ ithuĩ mwĩnao na thũngũ matirĩ nguo. Rĩu ũretio ndũramarora. Tondũ nĩ mambira mamaka. Marigwo atĩrĩrĩ rĩu anake aya rĩ. Mareciria igũka gũtũte gũkũ kana marenda gũtũte gũkũ mathi makaga mĩgũnda. Mũthenya wakwa tũ nake nĩ aiguire guoya kũingĩra mbũti rĩ. Rĩu ndarigirwo Ngai egũikara haha nĩho tũkũmũtiga he andũ aya. No mũthenya wake wa maina rĩ. He handũ mbũti yagũthire ĩkĩingĩra maĩ thĩinĩ. Yaingĩra maĩ thĩinĩ rĩ aigire atĩrĩ nĩkĩ mũthenya ũrĩa ũngĩetĩkĩrie gũtigwo nĩ kũmenyaga ona kaba ingĩtigirwo kanya arĩa yaunire rĩrĩ yaunire kona nĩgetha tũkore mũkawa ũrĩa ũciũhĩte maĩ-inĩ rĩ narika mũkawa ũrĩa ũciũhĩte kũrĩa iria-inĩ thĩinĩ hau nĩ wagũthire maĩ akiuga nĩkĩo mũthenya ũrĩa aregire kũingĩra no mũthuri ũcio ũgwĩtwo Shumari no akĩrathimo ithe wa maina
tondu we ni ahotire kuingira haria thuri aria angi mataingire ucio muthuri rekania nake na miaka yake no ni kuria riri akiringa mai thiini nigetha one thamaki kuria no ni murata uyu witu ri ngima yuma mutu gutire kindu yotigiraga no wari wa mbere kuingira mai-ini muthee wake oka gitishira the thuri aria angi akiingira mai-ini deep sea kona muthuri wari gari wakiingira deep sea ri akiingira deep sea na ndarainaina na miaka yake ahurane na thamaki uguo Ngai wetu ni wake rathi. So karibuni sana na tuke handu kigo. Let me tell you, tutionanaga maita maingi. Koguo tuonana na Pastor Garu yakari ara-ini twamba kuria story. By the way no mwiciri ni tuonanaga. No tuli arata nikio tuliaga. Tuli arata muno na tutionanaga. And funny enough, nderie kinya shirika Reverend Kefas, muhunjia wanyu ni murata wakwa. Inyu ni jo no muikare mungeka mu access no ithu ni tukinya handu tugacarania tukaria story neguo riu ni ngeraga muno ni gukorwo ati andu ari ngiuga arata akwa gitikia mbere umwe ni elda na acio angi ni ahunjia. Hallelujah. Na ngati ya Ngai ni tondu wa mawiko make mothe ati ni kuoiga ungirutika thiini wa honokio thiini wa uthingu thiini wa ugitiri kana uramati wa indo cia muingi kana indo iria tukoragwo nacio ikiria Ngai yo ni athie kayeziri atia niguo ndarigwo na ni corrugation ya twara speed iyo ni kuri Ngai matu-ini tondu gutire kindu kia bata ta gukorwo na kindu kiria kiramataga kingituma andu makwihoke magucuthiririe na makwirigirire tondu Ngai nyaririe ciugo icio akiuga mutikanyona ringi na maitho no ni muri nyonaga thiini wa ndungata ciakwa onako ni tora kihunjiri kiugo kiritu muno hindi yo na hindi yo ingi na barothi ni ngukwira undu ucio ni hoire ahunjia aya atano na atatu ni matuikite ashirika gwitu na acio angi maranjirie moka o kwambania na Ngai nigetha tuthikara thabari tondu maracokire kumenyana nima iriuriro ni ria twikire ithiriro na maya nimo maundu ma muthia ona ngithoma thiini wa ibuku ria Amos 8 no tiho turi tuoka kwaria kiugo kia Ngai maundu matano maria mangituma fifa ya Ngai itwarane nawe kana ikorwo iguru riaku kana umurikwo ni fifa ya Ngai baruthi twari o haha nigetha tuhingure mugunda uyu na tukiaria horo wa fifa ya Ngai tondu mundu wa Ngai angikohe kindu urabatara no uko na ritwa inene na nduri favor no uko wi muthaka na nduri favor no uko no tonga na nduri favor no ukorwo wi bururi wa nanja na nduri favor he mwari wa ithe witu marokete gucokia ngatho muthenya ira ndiko magweta ritwa twahoire nake muthenya wa iyo riria ringi na akiona document the following day muthuri ungi murata witu na witagwo wihoke mwathani the same gwenda kwaria oro wa fifa ya Ngai uria yukaga no uture miaka 100 no ni kubataraga utwarane na fifa ya Ngai na ndenda baruthi twaraniri nawe kiugo kia Ngai na andu aya Ngai na ningenaga ni gikuyu giaku kiria ututhomagira ni tondu Ngai witu ni akuhuthagira na njira nene kuri andu makikarikia kiugo nginya ni kiboire andu na riri no Ngai ni akohete that grace no akoime uini akohe utauku wa guthoma kiugo nginya andu makamis ukithoma kiugo kia Ngai no akoime maundu maria mangi akohe undu wothe na koguo mundu wothe wa Ngai ni agiriire kuerewa thiini wa Kristo Jesu uria agiriire gwika iguru ria muturire wake nigetha ahote ku maintain favor ya Ngai yuke iguru ria muturire wake na yuke iguru ria muturire uria turaga thiini wa ngoro-ini yake gwenda wambe tuthomere tu Ephesians 2 Efeso 2 kurutia mwari wa 8 na wa 9 Efeso 2 kurutia mwari wa 8 na wa 9 roiga atiriri ni undu ni wega wa Ngai watumire muhonokio ni undu wa gwitikia naguo undu ucio nduimanire na inyuĩ ene no ni kiheo kia Ngai macokera ringi ni undu ni wega wa Ngai watumire muhonokio ni undu wa gwitikia naguo undu ucio nduimanire na inyuĩ ene no tuthomere ya githungu no ni kiheo kia Ngai tuthomere ya githungu tondu gikuyu no myane turutite Bible nyingi cia gikuyu no ya githungu king gucinde na King James no tuthomere no okay. For it is by grace you have been saved through faith and this is not from yourselves it's the gift of God. Ni kiheo ndenda wambe unyite kiu ati ni kiheo kuma ku kwa Ngai koguo favor ni kiheo kia Ngai
na favor ni gwetha wethaga kwĩ Ngai nigetha twarane nawe koguo no ukorwo wi muhunjia na ndũrĩ favor tondu nĩ kĩheo kiumaga kwĩ Ngai no ukorwo wi mũnabii no ukorwo wi mũtangathi no ukorwo andũ twathire ndini kĩhunjio gĩkĩ mũndũ maranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ bishop anjĩra atĩ akĩraga akaigua atĩrĩrĩ na tukĩinĩkĩrĩria thauti ĩyo nĩ amĩendete mũno ona nĩ acokagia thutha nĩ harĩa arendia tangĩcoka thutha rĩu arekondete nigetha agĩkĩra maũndũ mothe rĩ kathauti kau gauga na tukĩinĩkĩrĩria rĩ nĩ aiguaga nĩ kaingĩra mbere ya kiugo kĩrĩa kĩroka mbere yake na ranjia mwanake ũcio nĩ ndamwendete mũno na hĩndĩ ahunjagia na nginya nĩ ũkwenderie kana redio gũcoka ta marauga atĩ nĩ atigire kũmĩthikĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo grace na gĩkĩ nĩkĩo andũ matoĩ no ukorwo wĩna rĩtwa inene no ũtarĩ na grace ya Ngai nĩ ũkũrũra thĩ ĩno yothe na gũtirĩ handũ gũtiga maka baruthi reke heane rũgano rwa kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa Maryland hĩndĩ waingĩria thĩinĩ wa Maryland kana rĩrĩa mwanyitanire na Maina kana rĩrĩa twanyitanire he kĩndũ ũngĩtara he mũtangathi ũmwe na ndikũmũgweta rĩtwa mwendia wa mĩgũnda anjĩria atĩrĩrĩ mendetie mĩgũnda maingĩranirie na Mr. Maina kwendia mĩgũnda Marindi Mr. Maina ati akarikia mugunda wetagwo Miami akarikia uretwo Beura agathi Diaponi agathi ungi uretwo yani aingirago imita agathi Konza agathi aingirago imita tari riri tore ungiingira handu coke ume ugacoka guthamieri iri ugacoka akigenera igwa project mugwanja o wake utari urakinya nuthu akijuria mundu uyu niki ahuthagira na niwe wanjirite ni akuhe etagwo atia brother ambassador ngemwera ndiendagia migunda and I assure you ndiendagia migunda Biblia yatwira atiriri ati grace ino ya Ngai ri ni kiheo kuma kwĩ Ngai na nĩ ndenda barothi ututhomere nigetha tumenye ni kiheo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nigetha tutigagĩikare mũno tutigagĩtigwo nĩ ndege no tũrĩthi kesha nigetha tumenye atiriri utuhumbũrĩrie thĩinĩ wa Genesis kĩambĩrĩria ni kĩambĩrĩria ndĩrenda tuthome na nigetha tuhote gũtaũkwo kĩambĩrĩria 39 no because of our time he handũ ngenda quote that scripture ndĩrenda ũtũthomere tu mũhari wa 1 na wa 2 kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 1 na wa 2 na wa 3 tiga gũthoma 1 tuthomere 2 na 3 na 4 nigetha tutinie nĩ ũndũ wa maandĩko. Genesis chapter number 39 verse 2 and 3 nake Jehova arĩ hamwe na Jusufu nake akĩgacĩra na agĩtũũra nyũmba-inĩ ya Mũmisiri ũcio mwathi wake nĩguo na rĩrĩa mwathi wake onire atĩ Jehova arĩ hamwe nake na atĩ Jehova nĩ atũmĩte Jusufu agacĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga rĩ Jusufu agĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make na agĩtuĩka wa kũmũtungatĩra Potifaru akĩmũtua mũrori wa nyũmba yake na akĩmwĩhokera ũmenyereri wa kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Amen. Akĩmũtua kuma hĩndĩ ĩrĩa njokera ku wenda wacokera mũhari wa 2 wa 3 na rĩrĩa mwathi wake onire atĩ Jehova arĩ hamwe nake na atĩ Jehova nĩ atũmĩte Jusufu agacĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga rĩ Jusufu agĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make na agĩtuĩka wa kũmũtungatĩra. Thomera 5 na 6 Potifaru akĩmũtua mũrori wa nyũmba yake na akĩmwĩhokera ũmenyereri wa kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake na kĩrĩa gĩothe amũtuire mũrori wa nyũmba yake na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio. Koguo nyũmba ĩno ndĩarĩ ndathime yarathimwo nĩ ũndũ wao Jusufu. Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu. Kĩrathimo kĩa Jehova kĩarĩ igũrũ wa indo ciothe cia Potifaru iria ciarĩ nyũmba ona iria ciarĩ mũgũnda. Reke tũkinyĩre hau tigana na ũhoro wa mũtumia hau kĩanda wa Potifa. Biblia yuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Joseph na nĩaingĩrio njera nĩ anyitwo mĩtweka na nĩ endio bũrũri wa ũgeni na hĩndĩ atwarwo bũrũri wa ũgeni rĩ nĩ aikara bũrũri ũrĩa ngombo atarĩ rũciũ rwake andũ arĩa marĩkanĩti nake andũ arĩa mamũtuĩrĩire cira andũ arĩa mamũthugundĩire ũru moĩ ũyũ nĩ athira moĩ ũyũ ndakarũgama moĩ ũyũ ndarĩ hĩndĩ agacangara rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ barothi marĩkani nawe na magĩgũtuĩra cira matoĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩheo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku na ndakwĩra favor nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Biblia yatwĩra thĩinĩ wa Ephesians ya kwamba favor is a gift
Koguo menye no nginya umenye kwetha kiheo giki tondu kuri ungitura we murathime na we muhonoku no nduri favor niguo umuthi ndira kumahingura maitho no ukorwo we muhonoku na waragia na thiomi ndikana wanona andu nginya ndia migunda kana andu aya munyitaga mukendia migunda ugakora muthi we kambuni ino uyu we kambuni iria nena ritwa inene no kiri atari ni kindu gitagwo favor tondu favor ni giaga na kindu kiki twathoma thiini wa Genesis na ndiende guthomithi maundu matano maria mangituma ugie na favor iguru riaku undu wa mbere ni gwitigira Ngai mundu wa Ngai ungitigira Ngai Ngai ni ambagia gukwihokera favor tondu Ngai ni atigirite andu ake kuhuthirwo uru Ngai ni atigirite andu ake gwikwo maundu mathoni kana guturithio ngoro koguo kuri maundu Ngai atangigwitikiria ndangigwitikiria favor utari na gwitigira Ngai thiini waku kiria gitumaga Ngai muthuri umwe wetagwo Maina wa Mariradi na tikumuhunjia hana andu matikoneta ndoka kumu market ri muthenya umwe endiri mugunda safi akiongerera mugunda akera mugunda ucio no mataito nyingi gukira uria mugunda ucio wagereire kuma agita safi akimuria atiriri safi mugunda uyu wa mataito nyingi niki akimwira ni undu wono akimwira munya bacon icio ciothe ucokera mugunda ucio uruta ta uria wagereire gwiko hau niho Ngai arehagera mundu favor munyoro baraugira atiriri ndaugire ndikaria thithino yene na nigetha ndigire ciana ciakwa muthithu kiria arenda ti muthithu arenda gutiga tondu utarite thithino yene he irathimo ngiaga tondu ngirora ukira thithino yene no ngorwo no tonga uyu ti kirathimo koguo kindu kia mbere nigetha favor ya Ngai itwarane nawe ri na ikinyukanie nawe ri ni gwitigira Ngai Joseph ni etigirite Ngai na nikio onendio bururi wa Misiri na nikio onatwara matura maria atwarirwo he kindu giatwaranire nake kindu gitagwo favor ya Ngai uyu ni mufungwa na ni mateka ndari andwao ndari rucio rwake ndari kirigiriro na ndari mwihoko ndari na mushara tondu endio ngombo ndiri hago ngombo ndiri rucio rwayo ngombo ndiri kirigiriro no mundu uyu tondu wa gwitigira Ngai kibari kia Ngai kiari thiini wake mundu wa Ngai kindu kiria kingituma ugie na kibari mbere ya Ngai tigotisha andu tukimiraga laka ya tabaganda no ngurekererie mwaki kutari bakanda kutaraini watigana na raini tondu wacikora kuona nduri waciona na riu watisha andu na raini watisha andu na thiomi watisha andu na maundu maya mothe kiria Ngai arenda thiini waku ni gwitigira Ngai na nikio Biblia yuga kiambiriria kia ugi ni gwika atia ni gwitigira Ngai mundu wetwo Joseph agithie na Ngai mundu wetagwo Joseph magitwarana na Ngai na yo favor ya Ngai akiona mundu uyu no ndimwihokere favor thiini wa muturire wakwa no ngira nginya ibuku ria kiambiriria Biblia yuga uhoro wa mundu wetwo Jakubu tondu agithi kwa mama Erabani erire mama Erabani ni ndatunya brother yakwa ugai no akira Ngai athire agikoma handu akiona araika makiambatana magikuruka kigongona kiu kiari gaithe no ni ho ndenda gucoka rita ria keri na ndio makinyire hau akirikania kirikonero na Ngai akira Ngai ndenda gutwarana nawe ungikanginyia bururi wa Arani na ujokie na thayu mwathani ni ngakwambarariria kigongona Biblia yuga hindi amwirire uguo Ngai agitwarana hamwe nake na ng'ondu ciake ikiambia guciarana aiga kamuti mundu gwitwara Bani agoka kamwira cia mecora ni ciaranire muno mundu gwitwara Bani ndamenyaga ati mundu ena kibari kia Ngai we onaga mundu wa kawaida onaga metagwo nephew onaga nephew kiria toy ati mundu uyu ni mundu uratwarana na Ngai kiria mundu uyu atoy ati ni kuri Ngai wegociragia na geteithia na ndio ndenda kwira mundu wa Ngai he maundu wagereire gutaukwo na kumenya oro wa gutwarana na Ngai gutire kindu kia bata ta kumirania ngoro na Ngai tondu Ngai ndatwaranaga na mundu mataumiranitie ngoro Faruthi angikohe kindu mundu wa Ngai angibatara ni gutwarana na Ngai aumirania ngoro na Ngai na kiu nikio Jakubu amenyire ona yetwo rigithathi wa muru wa nyina akimenya haria ndakinya tiga ndwaranire na Ngai he kindu itakona muturire waku andu a Ngai he kindu utangiona na giki nikio ngwiraga wambe wihite kamucemanio wambe wihite ka meeting wire Ngai nie Ngai ni ndenda gutwarana nawe tondu ni ndabatara kindu gitagwo favor ya Ngai favor ya Ngai egutwaraga handu githomo gitangi gutwara favor ya Ngai egutwaraga handu aciari matangi gukinyia favor ya Ngai egutwaraga handu Godfather kana shifo wa kwanyu kana gavana wa kwanyu atangi gutwara he kindu kimwe Mr. Maina njiririo ni umuthi kanire anjirire anjia atiri Faruthi ugire atiriri reke ndute wira wa Ngai na ke Ngai ni akuruta wira wako
gutire kindu kia bata ta gutwarana na Ngai na kuma hindi yo ndie ndastruggle na kuma hindi yo ndastruggle ya na nini hunyagirira wake ngithie wake na giciko wakuokaga na kiria na kiragita okana na kejivara ke bulldozer na D8 tondu Ngai witu ti muria nguru mundu wa Ngai angikohe kindu urabatara kindu kia mbere ni kumirania ngoro na Ngai ni gwitigira Ngai tondu gwitigira Ngai ni kumirania ngoro na Ngai na kindu kimwe ndebundithiri na kindu kimwe nderutire na ningucokeria Ngai ngatho tondu angikorire thiini waku na ngigikora thiini wa micamaine na ngigikora kuri andu igana na tutungataga nao ati kwi mundu oe indo cia Ngai na mundu oe indo ciake ni kuri mundu oe indo ciene na indo ciake ndungihimbiria nginya indo ciene ituike ciaku tondu wehimbiria nginya indo ciene Ngai ni amenyaga mundu uyu tutiumiranitie ngoro riu nie ngigora kamera ithatu ni ndamenyaga imwe ti yakwa no gutiari raithi kumirekereria gutiari raithi niguo gakinya ukega ba ithe uheaga Ngai kindu uraigua ruo sure kindu we agagwire tondu guo niguo Ngai aikorwo Ngai atuheaga muoyo imagine reke gwira baruthi riara o rucini na ndaturagwo na ndaiguagwo ritu na ngenda gukuima no akuime he message ria thiko hujia Sunday first service ita twakira muhujia second service he message ria ndakuhujia riri thogora wa mutharaba ati ti mishumari he mwini wetagwo Paul yugire atiriri ati ti mishumari acuritie Jesu mutharabaini ni wendo uri ari naguo ithe witu iguru ritu na ni oingira mundu wa Ngai he handu akinyaga undu wa kere ni undu wa mahinda nigetha fefa ya Ngai yuke iguru riaku ni kindu gitagwo igongona angikoya kindu gitagwo igongona na igongona na wario wario ingitua kuhunjia horo wa kigongona haha no ihunjirie wiki ngima nyita gwitu kanitha-ini ngaunjia horo wa sacrifice igaga guthira nginya Sunday tondu sacrifice ti uria andu meciragia sacrifice ni kwihotha na kwihotha muini wa rumbu akiuga ni kwari nyamu ithatu ni kwari ng'ombe na ni kwari nguku na ni kwari ngurwe na ciothe ni cianindikaga ciehothe hena kwihotha na kwiheana we mwene ni kuri kwiheana na kwihotha kwiheana na muheani aheanaga kiria nakio no mwihothi ni we wirutaga kujitoa muhogo Nikiona kuri andu mahunjagia injiri matai na guaya akoga mwenda kunjuraga njuragai no ndirinde gukua ni undu wa Kristo I'm ready to die tondu Biblia yuga thiini wa Romans 12 yuga atiriri aria baba ni turutei mĩĩrĩ itu ituike igongona mbere ya Ngai he muthenya umwe tweranire nawe atiriri ndio niko twari nawe na tukirana ati kaba tukwende ng'aragu na tuturie kirigiriro no tuturie kirigiriro uratwira hindi ingi muraumire na guku matu mwina mwari wa ithe witu mwakinya handu gugituika haha andu no nginya makerure mukiwa kaba kuhaica matatu nigetha mukinye mwena thayu handu ha gwitukania ndirabatara ukania Ngai tu na riu ni igongona na ndakiu nikio menagirwo by the way akondo handu abatara nikio menagirwo rwanda tairio kuya nikio menagwo tondu riri ndiri andu aria mendete kunyitanira na andu muno ati nigetha tunyo no ndi na andu a fulani aca nie thiaga ndi wiki tondu riri ko Ngai arakena ndi wiki ri fata tware na mundu ungi na Ngai arakena ndi wiki niki imagine wakenia mundu gucoka akumene na kiria agakumenera ndui niki wina ro barogi ate acio te mundu athi no akumene na kiria akakumenera ndukamenya niki ndukamenya niki agakumenera ndui niki wa he unginyoni andikite atiriri ana muhunja etagwo apostle Ewa boso ni mwana Facebook muno oigire atiriri umuthi andu marakumenya nginya marakumenya ni tondu wa Ngai ni akwambatia mbere yao anu ha utumothu arata magathira o tu tondu Ngai ni akurugia kirathi mbere yao ukamenwo biu wa mori makumeneire kio nao matiui mundu wa Ngai ni kuri handu tuaga matua magukenia Ngai kafadata magutige haro bawa twainaga warikiragira twike wa FM uga ni goko lo me lela awe we wagweleile kavani lane la lata
nguruma girire angikoya kindu gikenagia Ngai ni kwiruta ta igongona kaba tigane na arata kaba makumene kaba thie we wika utwarane na Ngai no manya ndi feve ngigeria gugutirisi we na murata fulani yage guka riu hau no ngukaga mundu gwitwo Potiphar ndarathimirwo tondu ni agaceire ndarathimirwo tondu ni agereire kurathimwo ndatongire kana mahiu make kana nyumba yake ikiririkano ni Ngai tondu ni mwagiriru Biblia yuga nake Ngai akirathima nyumba ya Potiphar ni tondu wa Joseph no agirire kumenya ni uthiaga nao no agirire kuruta igongona ria kumenyaga no tutwaranaga nake he mundu ngitwara nake favor yuke he ungi ngitwara nake urari nayo ethie he mundu ngitwara nake utari nayo ndigoke kwi mundu ngitwarana nake nduri wakomba uingire mathire-ini kwi mundu ngitwarana nake utari wakona ruo muturire-ini uingire muturire-ini wa ruo ungigikona ruo muturire-ini wako na no ndakwira mundu wa Ngai ni kuri andu wagiriire undu akere twamba kwaria kigongona no agiriire kurora kigongona giaku mbere ya Ngai no agiriire kurora kigongona giaku na Ngai haria mutunganagira na Ngai ni kuri andu matunganagira thiini wa charity ni kuri andu matunganagira thiini wa uthingu ni kuri andu matunganagira uhoro wa kwaria ma ni kuri andu matunganagira na Ngai uhoro wa kurugama na ndungata cia Ngai na kigongona kia Ngai menya njira ciaku look the right padlock to the right door and to use the right key to the right padlock and the right door no agirire kumenya tondu mirango ni mingi miyothe ni mihinge na yothe ina kuburi na nirabatara cabi ya kuhinga na nirabatara kuburi na nginya ukuhingura ukore wathi kioro no anyita mundu wa Ngai no uhingura murango ukore waingira kioro no uhingura murango ukore waingira moshari no uhingura murango kora ne dustbin ukore wahingura dustbin kora wikagio takataka na no gukanyiragwo bado na no gukanyiragwo na wikore no hakwo giko na wikore na munungo na wikore no wacenjerio nginya ritwa use the right key to the right padlock and to the right door Hau moshari hau moshari kwa mahandu ngihingura kioneki giaku gikue rucio rwaku ruthire destiny yaku iharagane muturire waku uharagane ukorwo wi storyteller wirage andu atiri ndari mutongu ndari Sweden ndari Norway ndari Madagascar ndari South Africa ndari Gap ndari muhiku ndari muhikanu ndari mutongu ni ndaikarite wega ndari na ciana kirathimo kumbe warekia gutuika na ciana kirathimo ukihingura the wrong door ikireha mutarariko muru na munungo muru thiini wa muturire wa mundu fifa ya Ngai Joseph akiandikwo kwa Potiphar kila kindu gigicenjia kila kindu gikigaruruka ni tondu wa fifa ya Ngai iria yari thiini wa Joseph faruthi no utware na mundu utari wagia ngari ugie ngari no utware na mundu utari wagia kafroti ugie kafroti ta Pastor Garuye ndatwararia na inyue gikorwo ndina kafroti Diani mweta Dayapwani mwari wa ithe witũ mwahutirie uguo na angĩ makĩngũrĩra tũburoti twatu he andũ wagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ nĩ aya andũ aranaga nao nĩ aya andũ mũhunjia ũmwe arokire gwitũ kanitha aranjia kanitha wake kuma last year ũkwĩte andũ 26 last year 1 year niĩ ma ndĩarĩrire wabici ndamũrora ndamũiguĩra tha marakwo nĩkĩ ndamũria atĩ mũhunjia niki urona ta aje ni pastor niki ndoka kuri we angiko Ngai ndajitete uthamaki-ini angiko Ngai ndekete atia aje atimo ona he muhunjia ungi na ndikugweta kanitha ucio tondu ni ngukeria bara mundu wa wira wa Safaricom kuwoka agikua wa gwathimiti agikua wa mutongoria magikua nginya andu makiamba gucarenda kanitha yo tiga ni Ngai ura na grace ya asatine muhunjia ni era maintain kigongona kiu no ndakwira mundu wa Ngai ni kuri andu ngitwarana nao marehe muturire waku maithori meherie nginya fifa ya Ngai iguru riaku ndukanarore ritwa ria mundu ndukanarore igweta ria mundu ndukanarore taito ya mundu rora fifa ya Ngai iri twaranaga nao faruthi he kana kararehetwo gwitu Sunday kana kau kari kionje na gatiaragia ungira video ya Sunday niyo na karehwo ni ndaremirwo ni kwaria thaici he mutumia na Nigeria atuthikiriria arahirwo kana ira na ndagitari maugite ndakwaria ayuka gwitũ kwa Diana Shuma na ndagitari maugite uhoro wa kwaga kugia mwana Ngai yake moni Diana Shuma na Ngai na tikuga ati twina hinya kiria wagirire kurora ona atungatiri rora fifa ya Ngai tondu kuri andu matari fifa ya Ngai arekageria kiugo nginya ukehitha arekageria kiugo guo kamba guconoka
Ukarigwo Ngai na kwa dimakaga I'm the reverend. I'm the right, left, backward, forward reverend bishop. Na ndio tutiaragira mundu twaragia na Ngai. Ukarigwo Ngai aragia go ni atia na mang'oleka. Kiria wagirire kuri mundu ungitwarana nake. Mundu wa Ngai kuri andu ungitwarana nao. Nona nginya umwendagia nyamu ici. Kuri andu ungitwarana nao. Muture macira ma mugunda. Na hatire thina. Tondu ndari kibari we akora biashara ikirutwo. Abia kuruta. He mundu ranjirire wa kanitha wa PCA. Na arandutira wira mwega muno aranjira atiriri. Muje no nyende mucoke thutha. Wire baruthi acokie thutha nginya riria mari kwendia migunda na guku thubiri na maina. Ndie kana mukire mwathi thubiri. Ogure kwa boco. Ni kwa boco. Kwa mundu itawa boco. Ngocie boco arima. Arore muturire wake for 3 years. How God have done. 2021 aranjirie kuma mwaka wa 2021 aranjira atiriri this man to the man ake kanitha no wa family itu and I need to know the secret behind this. Niguo aranjirie I want to know the secret behind this. Andu angai no agirire kurora andu aria turanaga ona we utari muhiku no unyitane na mathongosto mundu wa Ngai ufutwe wira na we gaf kana we America mutore waku cenjie okue kiroho acoke akuingiria maroho akuingiria maroho gutie mundurume uri ufuata wone athuri akuru na athuri ene ukarikia fasting Ngai he muthuri andu aria maingira inbox yaku gukuria ni athuri ene arika ria baba wanyu na reka mundu kamwe tu kaingirie thiini wa muturire waku na no ndakwira mundu gwitwo Potiphar akirathimwo ni tondu wa Joseph. Andu aria uceraga nao no matare kirathimo. Na nigukwira undu umwe muhunjia. He mundu nginya ungigwitira irio. Baruthi weko. Ngorana ha bypass ngure kanyama. Akuwe beba yaku. Ethi umari oguo. Irio cimekuwe. Iyo ni party beat ani ngoka kuingira. Thank you tondu mundu ucio acoke gukoro roho-ini nginya acoke kurota turota tungi. Nona ihunjio nyingi njuga ni ho ndenda kuingira. He mundu ungigwitira okay FIFA he uria thiaga. FIFA yaku no ithie. FIFA thiaga. Mundu ucio kiri amenye mundu ni ari FIFA. Na nigetha FIFA eno yake yehere. Gutire garama angiepuka kuhuthira. Kaba ngure nyama kuguru kugima kwa mburi. Kaba kurire outing ya guthi handu. Kaba gwite iruga akimenyaga my mission here. Ni kuya FIFA eno. Kuri andu mahuthagira FIFA yari yaku. Ano akuhe mbeca urigu arakuhe niki? Kuri mundu wa kuhikirika na mukihikania kana mukiingia thiini wa relationship ndari na bata nawe ndari na bata na rucio rwaku ni haria njuga rwimbo ruria wa Rukemi Bishop wa Rukemi auga ndwari witu ni thina wa gutwite witu ni thina wa gutwite mwitu kuguo nginya riria akoja ngenagia rauga atiri riria wariraga muno ukihoya ndwariraga ni roho ni mathina hindi wagaciria no kiria kiari gitu waumira uguo tutiakuonire ringi ni kuri andu mokire mage gucenjaniria favor yaku ni kuri andu amathiaga na favor ya Ngai kaundu gothe weka kirathimo giaku ta wicokera muturire waku thutha amenya no akuwe favor agutigira maithori ti ati no umenye uguo niguo mekaga akuaga favor agagucenjaniria muturire wake wa ruo na maithori kwaga wira kwaga kibari kwaga guthi na mbere kwaga kwihanda ruo maithori kieha kuria guothe wa murutire no kimukiria agutigagira mothe akambi guguthekerera mwena uria ungi auga no uria no wandikitwo kambuni ya maguta no uria no wahikitio ni mundu mwene maguta maria and I'm telling you Baruthi mahuthikire kaundu kanini reke ona nie ndienda kahua nie ndo ngejete tukanywe kahua tukanywe Baruthi nie ngukwira umuthi na ni njui nginya kuri andu manoka guku na munyite wega tondu andu hindi ngere matianyitire wega hindi ndaugire uhoro wa iheo maugire turegaga iheo ciothe no ndaugire atiriri iheo giothe kuri andu mendaga kugura plot makiuga pasta ngaru yaugire ndaga iheo ndaugire atiriri ni wega kurongoragiria kiheo giothe ri kiumite mwena uriku tondu ti othe makwendagira wega no uheo kiheo ugurwo ni tha umuthi uyu ingimenya ni ndirakwenda na ni urandega no kiheo ngugura njaririe neno Valentine kwaja Valentine wimenyere iheo Valentine ino akuruhe mundu ukwendaga na ndumwendaga eguka tu na kiheo ngaru yetane tuthi tukahande mboco nyota mawa macangi ni mega muno ni mawa macangi makome ba papo
ukira maya mange bakugura nduka-ini na ndina kikwira ndugagitwarwo no ni kuri andu baruthi ni uyu murata witu ungi nawe athire akineo kiheo oguo ndakinyiri thimu mucii na ria gore mutwara ndoraga bara just a gift just a gift ni mwenye ngithio hadhara kaca-ini uyu kariwe agirite kiheo thimu ni athie na indo ciaga mundu umwe ri na no nyende umwe testimony ri airo kiheo na kuma hindi yake rwa maitho alipoteza macho kabisa yeah na no njiraga andu a Ngai unaona na Ngai akora thime na family ni iracokirie ngatho muno ari ratuheire studio gwaku tumahoe ndimuhoere ku okay na tucokie ngatho ni tondu agiko kiuga ukutuhe wabici yaku na kuhe time ndimahoere na turariki nao na Ngai ni njui umuthi ni makiumagarire na to mahoera tha cia rugendo nginya matongoria gutiro ruo kamoneka tondu mundu no atore akuhingiire kirathimo giaku nginya riria ukamenya ti andu othe manengeragwo maundu tacokia kiuri giki baruthi kinya mundu angiheo kiheo kia mugunda arege teri ni akirigwo difaina muturira waku teri akirigwo giriti andu ingi mathereme he kindu kimwe ingiguthaithira kindu gitagwo discerning spirit gukurana he andu twathire na baruthi akinjia ati bacangarugia onoko ni nyendete kuruma ri guku tutiraria onoko iria ihana ati onoko kwagirite ati na andu acio ni mathinikire muno nginya ngiona haha ni tukurongorerio kaundu kugu mundu wa Ngai ndinauga warehe ngari ni ngumiona ni ngumihoera no ni kuri kindu kirongoragirio mundu ona kwi mundu gwitaga handu akamenya ahuthira your platform digo na mnya ndahota kurehe fujo oingirwo ni CCK ha ero ni jakwa gatestimony gake kire some 3 years back yeah this 3 years back na no ndakwira kuri andu moka karu ni heke heo ngihe njoe na hoere na nikihuthire no hakiheo ngihe thutha gukihoera ri njiguithike ndigakihuthire baruthi ta mere atiriri muiritu uria wandeheire kiheo akihenia umite Dubai ri ndarega gwikira chain iyo ngingo ri ariragira wabici ndareherwo kiheo kingi ndeta secretary ya muri secretary niwe mundu ucio haumjui ndio gitigo ikare hau kiraikara ndeta ahunjia ndeta we no ndamweta tutumure kiheo giki andu a Ngai kire ndiakorire hau thiini no Ngai na araika na ingi secretary na Zakayo aria ndetire mangiko moini kikirari hau thiini ani ndahimesekire kwamba kuhoera that gift mwiritu ucio hindi arehire kiheo ri ahenire umite Tanzania Dubai ngicoka kurealize ametoka hapa Tanzania andu matikwendete tondu riri ungirwa tari murata ucio waku kuga mwikara buroti imwe ri guthikiria story yake tonde amionie social media ri ona tukandike iratherera wega ri kwatuika no handu ati ararire baruthi ona ti hindi ya mbere nigetha heo thumu 2021 ri I wish corona no atoigwe haria ri na ndika ngimukania twina hau thutha ngimera atiriri tondu toikara buroti imwe ngimera atiriri mundu wa Ngai ngimera no Ngai aragutwara na hivyo Mungu anakuinua so tuliongea mambo mengi sana na nitwanyihagia hau parking ni twaikaraga muno na ringi ni ajetagira ugo tukaria ni mukohanire parking ona githama proti gwitu ni ndonire undu ucio ti godly ona guthama hindi athama proti it was not godly na ngirora kiria ni thumu aheirwo ya mbere mimi najua ni sumu alipatiwa no ino ngi ona ni gode igwira ndu makiwona ino ngi no thumu na ni ndakwira atiriri no wagirire kurora the company that you work any boyfriend or girlfriend na kuri athuri mari tho ciake oneki gia atumia ao bwana sifa sana haleluya ni kuri atumia ni tho ciake oneki gia athuri ao kwe mundu mwikara nake ndakwendete oragio gakua ri oragio kamweherera ri kana gakua ri ahikanie kana gakua ri ahike na no ndakora mundu wa Ngai andu aria wakuire nao kiria mari na bata nakio ni fifa yaku iguru riaku baruthi ni aria tutari na time ungia tuthomera thiini wa Chronicles kenda magore mathirire tuthome giki the queen of Sheba aumira ha Egypt agithii nginya Israel guthii ni tondu ni igwa Solomon ena fifa ya Ngai Solomon arutire sacrifice Ngai yake mwira njira kiria giothe urabatara
Ni sacrifice arutio nikio ngubundithitio horo wa sacrifice. He sacrifice no kiugo kira turekagiriria. That word is a lema word. It is a word of the season. Wetekirania na kiori ni sacrifice ire rutaga kana sadaka ire rutaga onyitare na kiugo kiu. Hendio mutumia uyu aiguire horo wa Solomon akiuma hagethi nginya kondu gitwa Israel. Biblia yuga atiriri akimukwire iheo cia dhahabu menemane na indo nungi wega na shakeri ngiri nyingi muno no tonga munene kuma Ethiopia. Biblia yuga athi kugeria Solomon kugo ndaumite guku ni tondu wa kuona Solomon ura gacirite athiete ni tondu wa wiru kuigwa kwina mundu muthaka muno na mundu gacirite na mundu witikirite ni Ngai mbere ya Ngai. Biblia yuga atiriri akirora urutiri wa wira wa andu aku faruthi ru kwenda urore andu aku wira uria marutaga kana no matuice Queen of Sheba. Tondu Biblia yuga arorire arutia wira Solomon akimaka akirora muisafire wa irio ciao akirora mwihumbire wao akimaka nikio nderia andu gwitu kanitha-ini ni gwitu tutietekeretie andu miniskirt kigongona-ini na mibuto na ucio ni Ngai mwathani akumia muno bana swesa amen ucio kanitha wa Gitengera ndo tuikare hara na miniskirt na nyondo cinu na tubukati na mukonyo murikite nja we cannot allow that. He undu ngikira ngoma oke kigongona-ini ugirie ni citu nuguo nuguo twikira gwitu twi igongona-ini ria Friday amya Tuesday na Friday ni cio ngoma mandutaga magongona. Bwana apewe sifa sana. Amen. The Queen of Sheba akinya ari kuona favor ya Solomon. We mission yake ari kuya favor ile yari iguru ya Solomon. Biblia yuga athi arora sadaka ile arutagira Ngai akiringika. Akiringika ni kuona sadaka ile Solomon arutagira Ngai. He was overwhelmed. Akihoteka muturire-ini wake hindi arorire sacrifice ile irutagwo sadaka. We dathiete mission yengi athiete kuya kiheo favor ya Ngai kuri andu mokire muturire-ini waku na ni njui kuri andu mariraga ni njui kuri andu maitaga maithori ni njui kuri andu macayaga ni njui kuri andu menaruo marora muturire wao ni andu angi marakenerera na magukuingiria owara magikuonia wendo na kisi tahindino ya Valentine magikuonia maundu maya mangi mothe magigwetera dina magigwetera baby shower magigwekera bete magigwekera ki na ni ndakania andu ndaguthaitha wagia mwana tigarara baby shower uria cioco wanyu kana mamu wanyu ni mathambagia mwana onoko ni wenda guteithio na nguo oni mundu ungi marathire baby shower mwana arakua hidai na tio mwaka neri ta Zuhura igatire farodhi wa kiugo my boss alikuwa ananipea expired medicine but I thank God najua kusoma na Sura ego ko Kenya kana na kuria ndika ne okire akinyira go kwa gekira mwathani nginya goca amen uria andu othe a Dubai na andu a Gulf mangioneka ni mararuta wira wega muno marehagirwo perfume makareherwo necklace makareherwo shuka makareherwo a gifts nigetha mahuthire grace they never being themselves from there kuma hindio matioparitaga me themselves they are under a certain influence of the power na hano ndakwira mundu wa Ngai undu wa gatatu ucio twaria niguo tuga urore ni atwaranaga nao Potiphar akiandika Joseph akirathimo ni kuri andu ngitwarana nao urathimo na kuri andu ngitwarana nao favor ya Ngai yehere iguru yaku completely favor ya Ngai yehere kuri we na yehere kuri andu mangikuigirira moko uguo kiheo giaku kana favor ya Ngai yehere iguru ria muturira waku but Potiphar was blessed not because of anything else but because of Jacob. Nira fatara ukorwo na Joseph you need to have a Joseph urafatara Joseph uri ungituma ukona kirathimo kia Ngai iguru ria muturira waku nikurafatarania hinya wa Ngai nikarendai wa biko hoboka mundu wa Ngai ona ni ngiretie mathaa maria nguhetwo ne mundu witekanirie nani ni uregagira riara-ini niliona na tutigaretie maundu meri na ngoda kumagweta no tondu wa ihinda riu ringi mundu wa Ngai Ngai arokuhe Joseph ndari woiru Joseph ndari kiunu ona hindio mutumia wa Potiphar endire Joseph augire mwathi wa kuria njitikiretie indo ingi ciothe tiga o mutumia o we mundu wina fear ya Ngai na hano ndakwira Ngai arokuhe Joseph
tondu he mundu anyitania na ciana ciaku itoi bangi ikenywa kunywa bangi, itoi dawa cia kulevya ikenywa dawa cia kulevya, itoi kwagana ikiagana, ciari cia kuhika ikirigano ni hikaga, ciari na muturire mwega muturire ugicenjia, ciari na mawira magithira, ciari na rucio rwao rukihuka. Ngai arokuhe Joseph umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuhe ndungata, Ngai arokuhe mundu ona ndwe na magirire kuhe ndungata uri ungituma kurekeria beba iguru riaku. Na ndiuga ati turiega ati tondu kuri andu manaruta testimony ta Joyce makauga maheana plot guku, Ngai amahe maratani na moka Kenya, kana Ngai mundu aheana ite muthuri wake akahonio cancer, kana mundu ageka utaru ndarorie gwitu kanitha-ini twina tumia igana 17 now Mary Mairo ni ndagitari matikage ciana and they have a children handu kandwara pastor witu niagire kana Bwana asifiwe sana. Ona daktari marutite ripoti cia ona andu ao mushirika wa gwitu pastor wa gwitu kanitha-ini na ni ndamwira andu a Ngai, you need to have somebody known as Joseph and Isaac. Isaac aigatirwo ni muthamaki uyu matoi ni ari beba ya Ngai, athire akihanda hindi ya riua akigetha nginya thu ciao igioka kumeka covenant with them. Mundu wa Ngai, Ngai arokuhe Joseph waku uri ugutuma muturire waku ucenjie, uri ugutuma kanua gaku karute wira mweru, uri ugutuma wira wonekane thiini wa kanua gaku. Mundu wa Ngai ugwitwo Hana aturite aririte mathiete na muthuri wake, riria atigire muthuri wake aretwara kanitha-ini peke yake aragia mwana. Ngai aramuririkana, Ngai aramuririkana. Koguo kuri andu ngitwarana nao ni mundu wa Ngai utore na maithori atore na kiha, Ngai witu arokuririkana, Ngai witu agwike maundu mega. Ndenda gukuhoera na undu mwe njui ngioka gukuhoera ni kuri beba ya Ngai iguka iguru riaku. Wa mbere ni twaraniria ni uhoro wa gwitigira Ngai na gukorwo witigirite Ngai nikio kiambiriria kia ugi na utauku, na andu aria metigirite Ngai ni atongagia ngoro ciao na miturire yao. Undu wa keri ni magongona maria urutaga mbere ya Ngai, urute mwiri waku utwike igongona. Maruta maria urutaga mbere ya Ngai ni kindu kimutarariko maitho-ini ma Ngai igitumaga kirathimo kia Ngai gioka iguru riaku. Ungirora Ibrahimu arutire igongona, hindi arutire igongona Ngai akihitana ritwa riake akiuga I swear by my name ati uyu ni ndungata yakwa na kuma muthi ni atuika the father of great nation. Ni amutua ithe wa ruriri iguru ria kibari kia Ngai mundu tari mwana iguru ria kurutira Ngai sacrifice. Ngai akiuga kuma muthi ni ugetwo father of nation, na nginya muthi tuga Ngai wa Ibrahimu ithe kana Jacobu. Ngai ni akoheaga ritwa ni tondu wa kwihotha kwineana kwiruta na kuruta magongona thiini wa mbere ya Ngai. Ndu ucio ngi wa gatatu tuga Ngai arokuhe Joseph waku kuri andu ngitwarana nao ni matuike kirathimo. Ni wega gutwiria na kumenya na kurora ona aria makwandikite na aria wandikite, andu aria utwaranaga nao, andu aria wikaranagia nao, andu aria witanitio nao, na andu aria wiraga thiri ciaku. Ni kindu kia bata muno kumatauko na kumamenya nigetha ruthie mundu wandekirie na ugithekerera muno no arikia kundekia Ngai nita njira nita ari kihingo muturire-ini yari transition ine kuma wathani-ini ugathi uri ungi ne kuma wathani-ini uyu ugathi wathani-ini uyu na Ngai ni arakuruta we uratwirorera ona we uratwirorera ati utarari ngari Ngai agakuhe ngari, utarari ciana Ngai agakuhe ciana ona ko ni cia children home, utarari ki kana ki undu Ngai ekaga. Mutumia ndauga ni ukumwariria haria girigiri wetagwo Susan indi urari kuria girigiri tondu hau araka ni hau muriganiti hau na njite ngugaithi muno na njira nginya nyumba ni rambiriirie ngihetukira hau thii ngimeitagiriria maguta ngweci ni igwire uria waugire atiriri nyumba yau mathiri ayani keitu hoye agathie gekagate menya thiri cia Ngai na Ngai ni murata the favor ekurokate. Let the favor of God rocket you ona we gaf tori aroketire Joseph thiini wa ritwa ria Jesu, o turi aroketire Jacob no turi aroketire Rachel thiini wa ritwa ria Jesu. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri no ndo ithaa riu rimwe na ndagika cia hituka ni twaraniria na andu aku oria wendete we gaturume ka uthingu
nä njokagia ngatho na ngagåtä nä tondå wa platform ä no gatå me ka å nene nä tondå nä o watå heire nä getha Jehova tå tå me ngoro cia andå aku igå taåkwo na ikåmenye na imenye gwetha å tugi na tha na kä rä gä rä ro na mwä hoko na maguta maku igå rå rä a mä tå rä re yao thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Nä tuoka kå mahoera bäba ya Ngai ona arä a matunyirwo nä andå arä a matumire ndå gå nao ona andå arä a metanä tio nao na andå arä a mamandä te andå arä a matwaranaga nao Jehova gatå rå me ka å thingu ndaria bäba yaku ä macokerere ndaria bäba yaku yå ke igå rå rä ao ndaria bäba yaku yå ke mä tå rä re-inä yao thä-inä wa rä twa rä a Jesu Ngai wa Nazarethi. Aria nyina na Joseph mendia Joseph mamenyire nä moya bäba yake no matioe atä Ngai må ndå wothe å twaranaga nawe bäba yaku nä må rä taga Jehova gatå rå me ka å thingu ona ngä korwo aya tå rarä ria ona ngä korwo na ithuä Jehova nä kå rä andå twatwaranire nao nä kå rä andå twakinyå kanire nao makä ia bäba itå makä ia position itå twaria må thenya wa må thä Ngai ta å rä a å tå raga muoyo reke bäba yaku Jehova yå ke igå rå rä a mä tå rä re itå reke bäba yaku Jehova yå ke igå rå rä a mä tå rä re yao thä-inä wa rä twa rä a Jesu arä a matunyirwo mawä ra macokerio mawä ra mao arä a macenjereirio mä tå rä re macokerio mä tå rä re yao arä a mathå kä irio mä tå rä re o mahande rä ngä gatå rä me ka å thingu nä kå rä andå magä gå kå bå rå ri wa Kenya nä kå rä andå me Africa nä kå rä andå me Gulf nä kå rä andå me diaspora Jehova nä kå rä andå mametire mabå rå ri ma nanja nä kå rä andå manyitanire nao magä cenjania irathimo ciao makä racenjania grace yao å må thä ndaria the grace to recover ndaria å tugi wa kå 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 recover thä-inä wa rä twa rä a Jesu. I release a grace to recover. I release a grace to recover. Your grace in the name of Jesus. Biblia yugaga må ndå wetagwo Delila ndarä na bata na Samson arä na bata na kå menya grace ya Ngai ä rä a ä rutaga wä ra igå rå rä ake ä yo nä yo batarä two nä yo gatå rå me ka å thingu no na må kå ra maitho njuä rä nä yamerire rä ngä Ngai ndarekererio tugi Ngai reke grace yaku yå ke rä ngä igå rå rä andå aku gatå rå me ka å thingu arä a marä na cionekä cia kå hika na kå hikania arä a marä na cionekä cia gwaka na kå gå ra mä gå nda arä a marä na cionekä cia kå gå ra makari na gwä ka maå ndå manene arä a marä na cionekä cia gå thi nja wa bå rå ri arä a marä na cionekä cia kå gacä ra må tå rä re-inä wao ndahoya hwainä wa å må thä the grace of restoration otugi wa kå recover your grace once again in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and believe. Amen. And amen. And amen. Wow. Hey. Thank you so much. Na ota mutugo. Thutha wa kuigua kiugo na wega tukirute offering koguo o harä o rä wä Kenya nja wa bå rå ri na kå rä diaspora Gulf Africa ngwä hoka kiugo kä u nä gä a tuä ka gä a kä rathimo harä we na koguo mwä tä kä rä å korwo å kä ruta offering yaku nä tondå ithuä tå thiaga tå kamba hema handå hothe na ĩgatuä ka kä gongona na gå rika handå twathire tå kiuga twaheta kä ambä rä ria kä a Ngai hana ho tå rahetire favor koguo må ndå wothe å kå rangithia magå rå make thä inä wa Favor Gardens haha tå hetä te favor he mwarä wa itho itå rahingå rire nduka na rä ngathä komeriketi Nyanyuki aramä favor ona na haha må ndå wothe å kå igithia haha na må ndå wothe ona waiguä ra kiugo kä u haha amen no nginya favor kå rocket mwarä wa itho itå atå thikä rä ria haha ndathä kå dedicate na nä ndendaga Ngai agå teithie tondå nä agwetha arä na må ciä må thaka må no arendia na må gå nda må nene arenda no rä u nduka ä yo yake kwanja amä onire handå taåni-inä ona twathi kå mä itä rä ria maguta tå rathi kå mä ra from today Favor ä rä a twaririe nake bless that word Favor ä yo ä twane nake nginya Jesu agoka tondå nä rä rimä no yake twamä rekereri nginya Jesu agoka thä inä wa rä twa rä a Jesu na barå thi å menye Delila ndarä na bata na Samson ndarä na bata nä kä rä a Samson yakuä te nä kä rä a Samson yakuä te arä na bata na Favor ya Ngai ä rä a igå rå wa Samson nä kä rä ta hana å ndå rä gå thiä må rå thinanä nawe aca reke mone wä na kabeba kanini tu mamba igå kwandama twä rä å rä å reka tå he thiri tike nä Favor magä rä te thiri marenda not a secret wanataka marenda kå nyua yothe marenda kwanja magucagia na straw matirä nda
no na nyamu ino itagwa atia ino hata ithambagia nyumba nio magucagia nayo nagwa na nio ndakwira mundu wa Ngai uria wina gutu kamera cia mera atiriri uria wina gutu na igwa ria roho arera makanitha nagwa na mundu iga dear Lord give me my Joseph. Wow, may God give you Joseph. Na kibaru thingwiraga ati Ngai no akuhe mutumia na ti mutumia. Ngai no akuhe muthuri na ti muthuri. Ni magerio. He muini waria witu nawe. Auga ati kugia mutumia ti kuo gukinya. Aigwira na no wainete mathina ma America. Andie ne gate gwathire. Thawari. Ndeguo thawari. Aire tare bogi yakauga woi. Ngai itwa muririkane na Ngai amukomere. Amen. Nderire othe thiini wa muturire waku. Ngai arokuhe Joseph. May God give you Joseph. Tondu mundu gwitwo Potifa ndari murathime na ndari na kindu nginya riria Joseph arandire maguru make thiini wa kiria twatungania no ni nderira hindio mainaga makarira makainama tukamateithia magatuguthugua magatukua na ng'ong'o mari na bata na favor riria favor yokire iguru magituia favor yitu mama tuonaga ta kioro gia kanju no ni kuri ihinda ria Ngai na nirio riri ati Ngai ni acokagia favor tondu ona njuire ya Samson no irire mera ringi koguo na yaku wewe njetwo tondu gukire mundu muije favor turariria imagine Ngai arogucokeria favor yaku in Jesus name Ngai arogucokeria favor yaku ni tondu ni mwihokeku na ndukurira ringi ndiniki kuma tuma na kuria Sinai I feel there is a grace yetari ya kawaida nginya ukeria kiugo na kanitha-ini ona kundu guothe nginya aho ukeria kiugo ati tunaachiria neema Ngai gwa kwina grace iracuka kuri andu aya Ngai you may receive your grace thiini wa ritwa ria Jesu favor gwitikirika kuria guothe uriingia kuria uraruta wira ngafu reke witikirike ku your boss nginya uhane mwana wa muci ucio nginya uhande mwana wako tondu Ngai no eke undu ucio thiini wa Kristo Jesu Ngai arokuhe Joseph onacio makwandikite marotwika Joseph iguru ria muturire waku urathimo ni tondu wao thiini wa Kristo Jesu. Wow, so wairimo we kuria girigiri amumenya ona favor ekurokit wairimo ekuria girigiri ko ni kuria Moro by the way ti girigiri ni Moro ona favor ekurokit Ngai akurokitire favor ya Ngai na maundu mothe makinye muthia ni ona mundu gwitwo tukaribishe elder na mimi kanitha-ini tuga tusimame sisi zote tukaribishe kifaa cha Bwana ruo ni eroda na ni ngucokia ngatho ni uratongoria ibada wega Ngai amukire ugoci ni muthuri ucio gutongoria ibada na gukonekana guoko kwa Ngai na agakorwo agithoma Sunday igiri kanitha ici igoke na haha uguo agithoma kanitha igiri ri ni favor ya Ngai tondu kwiri mwe nginya kanitha imwe tathomekaga mugenagia muno nginya kanitha imwe nditathomekaga ndio kanitha imwe tathomekaga tigo guo muthi arathi igiri mugenagia muno mugithitaeroda tondu andu no komecirie ni eroda etari yama ni yama na ndira gukonfirmera ni yama uri mukuru wanyu na demukuru wanyu ni eroda bro bizi ni nyenda ni wa gukirarify uria kuri amia eroda brother koguo ria muraigwa makijita eroda ni gitio gia kwa kundengura makona ni wega ngodi eroda nigetha tondu eroda wao na Ngai aroturia gitio kiu gitikana munyanyire muthenya ona umwe rio mwamura undu uria tuwe ni ati ndi mwega muno ndie na uru ndagitikira uge ni neba no urithie nigetha hunjirie andu macokerere Ngai riu he mundu tutikira Ngai tondu mundu eitaga he kindu utangirega ona ungituika Sauru uragage andu muthenya mwe Ngai no akakuri Sauru nyaniraga niki uka favor wetikirika niguo Jehova ndahoya ndari weciria horo wa kiugo favor gwitikirika oya mugea sorry kena process ida iwe hallelujah ya ati elda wetigagira ndugatangario ni baruthi kumbe mmejua igitira ngimuria elda weko he mwana haha ukwenda kuhoerwo indo itu tugire thuria kanitha mama hena mwanyu murwaru hena mwanyu murwaru gwicira mwanyita wega elda yakwa haria rauma ati ni mukuru wao wandu aya riu ri
Ndeciria horo wakiuga favor baruthi na pastor na andu aingi manakorwo na favor muno niguo no matiuĩ kahitikara ma mũndũ angĩka favor mwĩherere niguo Sure. mena favor no matiuĩ no meke mũndũ o ũndũ ũmwe tu ũndũ ũcio mwĩherere ndaringithania rĩrĩ last year na this year rĩu ũhoro wa Kenya last year na this year kũrĩ andũ mararĩ highly favored marahũthĩra favor ĩrĩa marahetwo nĩ Ngai ũru marame misuse ĩrameherera na ya kweherera Kenya rĩrĩ kona maithori nĩ cikumaga thutha arabu reke ngwĩre to recover the grace Biblia yuga atĩ nĩ obarothi andinĩri nĩ barothi wa ndini akĩhunjio no ngwendaga atũthomere thĩinĩ wa Hibirania Biblia yuga atĩ thĩinĩ wa Hibirania hĩndĩ kĩbĩba ya Esau yathire hĩndĩ amĩbatarire arĩrire na kĩrĩro kĩnene mũno no ndamĩonire ũguo Biblia yugĩte in the book of Hebrew arĩrire na kĩrĩro kĩnene mũno hana mũndũ ũraĩ mũhonoku akagwa akahonoka rĩngĩ gũtuĩka ngoma ciũkaga na kĩ mũgwanja ciokaga cinyanya rĩu ĩrĩmwe na ici mũgwanja cioka koguo rĩ favor angĩehera you struggle again koguo ona wĩna favor mĩhũthĩre wega ihinda rĩu ũrehetwo Apostle Ion Wachira arauga wonderful that's wonder andũmĩra inbox ĩnĩ that's why rĩu ũndũ ũrĩa andũ aya Ngai matoĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmahe ũhoro mwega wa favor no matiũĩ mĩrango ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga nĩgetha favor yao ĩtũre korwo na mĩrango mũgwanja ĩrĩa ũngĩhinga nĩgetha favor ya Ngai ĩtũre igũrũ yaku na nĩmo maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukahunja hĩndĩ wengĩ thank you andũ Ngai moigua mo ground no aramũtetera nĩgetha mũtigatigwo rĩrĩ mahangĩte maruga atĩ rĩu niĩ ngĩrĩ na favor ai na ngwĩka atĩ ndĩkana kiume harĩ niĩ ngũgĩka atĩ no mwe wamo macio mũgwanja nĩ ũngenderia andũ mũgũnda maime taito rĩrĩ katage nĩ twaragia kũringana rĩrĩ na context ya harĩ situation ĩrĩa wĩho ndake situation ĩrĩa ĩrĩ kwĩka matũkwĩre akũrũhe mũndũ Ngai ahete favor nĩ mũthuri ũyũ ũngĩkarĩa thithindo yane umenderie kĩrĩa highway toria baba itũ harĩa mendeirio kuma mĩaka ĩrĩ kũrĩa matirĩ mona nginya ũmũthĩ umenderie na nĩ wega ũtarĩ ona andũ arĩa mendagia mĩgũnda tondũ kũrĩ andũ Ngai ahete favor magĩcokia kĩehera imagine for making careless mistakes intentionally tondũ njugaga nĩ intentionally rĩrĩa andũ ũngĩenda gũtuĩka mũndũ mwega rĩ it cost you nothing you just be good it will cost you nothing imagine kwaria ũhoro wa ma kurutira andu taito that is it kumeka rugama watumirwo irio cia children home ukehokeka nginya ciringi wahehokerwo charity wihokeke nginya thumuni iyo ati nginya andu makamenya mundu uyu niwe weteire that is it kwihokeka niguo gwetagwo to be honest kwihokeka ni riri umenye ni kuko riri kuri wihokeku he maundu matatu wihokeku na kwihokerwo he trusted with trust kada muhekea ni kristo andũ Ngai nikega ndagwo ndarikana kwa tukura mia mire he muthuro umira kiuga atiriri to be honest is your choice to be honest is your choice yeah atige kunengera milioni ngwire twarira na barothi milioni no Nairobi it's your choice ikinyere milioni ikinyere matano kana gukinya it's your choice yes uri ugutua ri uguo niguo kuthi but there is a consequences uri itua riaku ina consequences itua riaku riothe ri ni consequences yayo no uge gutura wi bari yake Medero no hindu Medera ni uthiraga ugakorwo niwe honest nire garama ibataraga gwitigira kwenyihia mundu witu ari okiragi ariko Penina rori barothi waruka gathari Penina good morning ndio kira good morning Penina tumukanira-ine in the midst of kuhujo Penina rori waruka gathari ona no favor ndagetha mbere ya muico uyu kinyite yes ndio ngogeria Penina wihokeku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na nĩtondũ njĩkĩte ũthuthuria wakwa rĩ hena ũndũ ũmwe ndamenyire na hingo ciothe ũngĩkorwo na biacara yothe ũrona ĩgĩtherema rĩ ũngĩgetha ene rĩ wethe history yao rĩ niĩ ndĩhokeku ndĩrenda kũheana example itũ tũreta tũguo nĩ mwĩhe handũ ndamuintroducire twathiĩ ho rĩ ndaumire ũkenete mũndũ cia kũhe maũndũ marĩ ho mũtungatĩri ũgĩthiĩ ho na rĩo mũcio tũcemania nawe ho anjĩria atĩrĩrĩ
ona yo kiuma hono ukanjira Riu muthe ukire gitwira riu ndo giceka na ndirake oitumire ciarĩ nyingĩ mũno na ndĩra mũndũ ciatirĩrĩ ũguo reka ti wega tondũ nĩ biacara yaku ũrathukia tondũ rĩrĩ andũ acio ndĩrakũhete matingĩcoka gwaku matigĩkũhe ribaro ona indingĩcoka arajiga atirĩrĩ biacara ndĩaga ũguo mmoja akitoka mwingine anaingia ndĩrauga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo reke ingĩra mũrango ũrĩa ngũgerete ngĩinũka na nĩwe mũndũ ũcio ararĩ highly favored kuma kĩambĩrĩria nĩwe ũguo baruthi no nĩ ambia rũtũrĩko ruke ĩyo nĩ ĩtagwo downfall Biblia yuga I the Lord oppose the pride and I give the grace to the humble nĩguo Biblia yugĩte I give the grace to the humble na mũthũngũ akiuga pride come before a fall so that is a downfall of that man Penina ni atetero aga arenda oria ni tondu ni igite ni kugura cia children's home thank you muno Penina recover tugicigetha ngakorwo raivu sigekira gororio kuiga ukwenda irorio nako riu koguo thank you muno makiria ni mundu wa bata muno wa mwire bag thank you muno makiria he mundu ucio serious Spanheimer Ruta imagine ena kana karetwo ati serious Spanheimer ruta Spanheimer of course ni muthuri ruta imagine ciana ciake gako gato Joyce Spanheimer John Spanheimer ojoke dige ciake cio nyumurege atogete kwa pani reko Wewe ndio Ngai ona haha turahetire favor koguo mundu wothe uraigithia haha araigithia na agetekereka favor thiine wake may the favor of God locate you in Jesus ndio koguo ni wega umenye ati ukigithia haha uraigithia favor na maretwo me hinya can you imagine uraigithia favor turahetire favor koguo nduragura mugunda uragura favor gwitagwo atiriri tackling the grace gutako the rema one muithitu uria wakuria Kikuyu ri ukigurwo plot cia children home ri augire anoko the house girl ndakwira ari hite ona gucikwo ikiarikia andu magira mbeca o mweri mundu kuri hawo bici ye mundu ngi wa murihire ngiri akiwa ne kumuteithia no ndakagwetwo ri tongo cina no rikano na wakwandikire ka macegaruria na akwiri okay he mbeca iria akiuga mwana wa ithe witũ ũcio twĩ kũu ri akimenya kwĩtako the grace the word of the season and from that time arathimirwo na plot kũu ni gũkũ eti gũkũ arathimirwo nayo Maridi of course haria beura ati we nĩarĩkiraga ũguo ndagĩka 10 agathi gwĩthambĩra iria-inĩ arĩthiaga gwĩthambĩra iria-inĩ na rĩu rĩ muthenya wa ira rĩ producer nyandĩkire ndĩra nĩ anyandĩkire rĩu anjagĩra ndĩrĩra-inĩ ngate mbaũ tunagenerwo nĩ rori ikĩhetũka tunagenerwo nĩ producer tamenyera muno horo wa favor we producer rĩu rĩ muthenya ira baruthi rĩ mundu gani akenagio ni company itu muno tuli atatu ona nyanyandikira na thutha nyanyandikira ni company itu na he bandu magura buroti tuli hao tukihunjia kendio kuna ngerengereria maina thimu na he mundu thaici urenda inya gwicia kiugo kiu akigwa ki na werungi ndakiguite last time na nĩ ũndũ ũngĩ ngwĩra baruthi ũmenye ciugo nĩ cirĩ hinya no wake buroti ũmĩte rĩtwa yage mũikari nĩ no ũgũre matatũ ũmĩte rĩtwa yage athii na nĩ wonaga andũ aingĩ mũno mandĩkĩte ngari ciao marĩtwa na gũkũ thutha angĩ matoĩ nginya marĩtwa na maminaga no marĩtwa nĩ marĩ hinya rĩrĩa ũreta mwana waku rĩrĩa ũreta handũ haku kĩndũ gĩaku gĩgĩtarĩtwa nĩ marĩtwa macio mothe nĩ marĩ hinya twona tuga favor ri tawuri na hinya rina hinya ũngĩrũgama maũguo wĩre Ngai ndagũra buroti ĩyo tondũ nĩ ngwenda gũtap that favor Ngai nĩ aiguaga tondũ marĩtwa me hinya muthenya ira baruthi tanariganĩrwo rĩ ũrikane he mũhunjia tũraheire buroti Reverend Kevin tũramũheire buroti gũkũ Favor Gardens rĩ buroti namba kĩ 32 na rĩu naguo muthenya wa mũthĩ rĩ tũtuge ndungata ĩno ya Ngai na buroti gũkũ Favor Garden ũguo nĩguo mũthikĩrĩria mũndũ athiaga akĩmenya we ti ndungata ũguo ũkanyana hana mũndũ wa kawaida hakinya nĩ indo iraheo ndungata nĩnyuo mũhenagia mũkanjĩta ngeciria ndatuĩkire
Okay. Agata wagoko. Ai, bado digo hau adio tawagoko biyo. Mambo ya no agoko. No agoko. No baire jogi atere. Na marekera othe. Auge na marekera. Ndungata. Mutura monyitaga ndungata ria ndungata iratugwo nditugagwo kuhenia muhena ninyu mwanjitire ngicienda atuika. Ai. Eure. Andu a Ngai. Reka tondå tuge ndungata no ya Ngai etagwo Dr. Bishop Garuya na broti ya favor guku thiini wa Favor Garden ni wetha hindi urera andu horo wa kiugo favor ri ugakoragwo nawe wina testimony ya kuga atiriri onawe wina favor thiini wa favor koguo ri baruthi ni ngwenda umuonie broti yake ni namba cigana maguta me thina andu a Ngai ndimutiona guo ninyu mwanjitiriirie miario baruthi araria ndira twarikia ri hena kihunjio kingi ki miario-ini iyo ndeta hena broti hena kihunjio kingi miario-ini iyo tibwajita nguku ni tondu weka akaundu very similar na wa nguku asa ni ndio mayeregia ti na let me tell you no go society na wa nguku amenyaga tuli ya nguku gwake muno baireri uguo niguo society-ini kuhana mundu ahingicagwo agatuga mukamwona rucio na kara kamuhitiirio maguta ku andu makinjana nduike ndungata bas agathie kuhoera mundu wina ngoma nginya we mwenye acika muingata ukora atebete ihenya kuri mucirika eure nitwahe mutu no kaundu gakuhe yes Lili habana na to God be the glory. Ndumuheage broti haya kende muhe broti riri muhe let me see this is a map atetiriza waro oi ate hiyo ni ground inaongea we ndimuhe namba riri ndimuhe namba 44 number 44 no ameteka mutungatiri Nigo tikedo dagete. Acceptance speech. Amen. What I can say is to God be the glory to be a part of the favor project, because this is a favor garden, and I know from this and from today God will make a way. So may God bless the Maryland team. Na Ngai amwika maundu motugi na matha. Ni ndarikia ukura no muthi. Ni kuri kwamurwo ni Ngai na kuri kwamurwo ni andu. Ungiamurwo ni andu ni urikoraga handu tani ugatanie ya kugerera kura ihu. So ndakena muno. I was not expected, by the way. Ndikoi nikiona ndahana ta ndamaka ona mitheko ĩrĩa nyuma nayo yathira na gĩkeno tondu he kĩrathimo ngĩheo gĩkũmakie na ndiatũrĩte micĩte gũkorwo na ploti haha nĩ harĩa ndonire thĩinĩ wa Rapset na thĩinĩ wa highway na handũ hakuhĩ na thibitarĩ na handũ hangĩthakara mũno tondũ ĩno nĩ estate andũ aya othe mangĩnyitana no make estate ĩngĩkorwo ĩ thaka mũno. So Ngai wa muoyo arorathima Mr. Maina na arathime Maryland na Ngai witũ amukire ogoci na kĩo kĩrathimo kĩu atuhene twakiamũkĩra na ngatho Ngai witũ arotũririkana. Rĩu rĩ barothi andũ aya rĩ makwĩraga maũndũ na ũraigua maũndũ matithia ũrenda na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ o haha irevenza wa yakinya rĩ harĩ irevenza wa yakinya haha wathi gũthirĩrĩkĩra rĩ o haha woka kũrwo nĩ hinya rĩ ũngĩkua ngoro rĩ Ngai nĩ okaga ũngĩthiĩ gũkua ngoro nĩho Ngai okagĩra o haha wathi gũcomplainĩra rĩ tuma tũma kwĩ mũtungatĩri rĩ tũke kũrĩ we no tondũ nĩ wa complain rĩ nĩ ngũmenyaga maguta makwa rĩ ũrĩa andũ wanyita o haha tũkuma kwĩ mũtungatĩri tũke kũrĩ we wambia gũ complain rĩu ona ũndũ ũrĩa uma ho rĩ kĩu yathiĩ niĩ ndiugĩte niĩ ndiarĩtie ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ Ngai ũrakũhũthĩra ndũngĩcenjia mũno no ningĩ kaba kwĩyaria kĩrĩa kĩndũ kanahũthĩkire maitho-inĩ maku wĩna ng'aragu nĩguo mpendo igire nĩguo mpendo
Oigire ukona keki ikihetukia yuga ndurite. Ona kana na kile maini. That is it. Kali na bata. Niki ndungikarani na ndungata. Rĩu nawe barothi rĩ. Reke tũgũtuge na broti imwe ya Vivo nawe. Ona wewe igue we mutuge. Rĩu rĩ, Reverend Kevazie na broti ya Viva. Bishop Garuye na broti ya Viva. Barothi wa Thayo ena broti ya Viva. Yes. Haya. Rĩu andũ aya Ngai rĩ. Mũndũ kĩera gwĩtuĩka nĩ mba ya andũ acio rĩ. Ngũcia mũrango ũcio nĩ tũũhingũrĩte. Wow. Njagũrĩra gĩakwa. Abehere acceptance speech. Njagũrĩra gĩakwa nyambe ndĩkĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Tondũ he na reke ngwĩre. Na gũcagũrwo nĩ mũtungatĩri. Thigĩrĩria, ũmenye Ngai akoragwo arĩtie mbere nĩ ekũnjarĩria tũkĩhunjia. Ũyũ wagũra namba 87 rĩ. Etagwo Agnes na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. He kĩũria njũririe haha. Anjĩre atĩrĩrĩ, tiga wone. Ndĩrenda wone kana ndũkoige nĩ kakara. Kũhũra kakara. Rĩu kũrĩ andũ makũhũra kakara. Ndĩrenda wone rĩrĩ, he kĩũria kũnjũrĩtie tuma kũ. Onera ũguo kuonia haha. Anjĩre arenda atĩ ndĩmũcagũrĩre hakuhĩ na niĩ. Rĩu rĩ, na niĩ rĩ ndinamũhitha. Eguo niĩ. Ndamũcokeria atĩrĩrĩ. Ndirĩ. Eguo niĩ. Gĩkĩ. Anjĩre atĩrĩrĩ, what number is yours? Na haha nĩ atwĩrorera. What number is yours? Ndamwatĩ bado sijachukua na ndatheka. Kumbe nĩ ũkũmenyaga Agnes. Yeah. Rĩu rĩ. Imeenda. Mũtungatĩri. Tacagũra barothi broti ĩmwe. Select for me. Agnes ndũkamĩgwete. Ũcagũre broti wa ndũkamĩgwete. Agnes Ngai akũrathime. Mũndũ ũcio aikarĩte atĩa? We nĩwe watũma. Ũguo rĩ. Agnes Ngai akũrathime. Kĩũria kĩu ũnjũririe nĩ kĩahinga. Ĩno nĩ orami. God bless you so much. Haha. Ndugana kũnjikia mageri-inĩ. Ha nona nĩ broti ĩrĩkũ ũkũmũcagũrĩra? Nĩgetha ona amĩgezi right. Tũkũmũhe igĩrĩ. Ngai. Haya. Wona wagezi broti ĩno ĩrĩkũ barothi tũkũmũhe igĩrĩ. Haya. Ndĩrenda ũgwete ũreciria mũtungatĩri gũcagũra broti ĩrĩkũ akorwo nĩ thĩinĩ wa roho ũkorwo cirĩ igĩrĩ. Kĩu gĩkĩ tondũ rĩu utanjia mabu no thĩ ingiuga ha uga ĩrĩa ũriuga ĩ tũkwĩre kana nĩyo wauga yo rĩ ũkorwo cirĩ igĩrĩ mũndũ wa Ngai. Uga ĩrĩa ũriuga wauga yo rĩ mũtungatĩri nĩ mũira nĩ anyonia nĩ ĩrĩkũ ndona nĩ ĩrĩkũ wahĩtia ra kamwe. Wahĩtia ra kamwe. Ũmathĩinĩ wa roho mũndũ ũrĩa ũmathĩinĩ wa roho buraba. Ndakiuga hau hakuhĩ. Anyonia 47. Ndakiuga hau hakuhĩ. Ũngĩaruga kuuga mũkaga kangĩrĩ. Ũngĩra broti cigana? Ndakiuga hau hakuhĩ. Tũkĩrĩ ndakiuga buroko ĩrĩa. Atuma na second runners up. Koguo wigane na broti ĩyo twakũhe nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo broti ya barothi rĩ tũgwe namba 47. Koguo twĩ buroko yake. Ya Bishop Garuye nĩ namba 44. Oh, 44 and 47. Sawa sawa. Abote ba tu. Ai. Kurigania. Nego bete kwenukwo. Nego bete kwenukwo. No gya kiro mwega. Nitukageria hindi wengi. Koguo ri mundu ukwenda gwitia map ino no aigeri. Ndio na nego maraki hanan. Faruthi sema next to pastor. Tuma hamwe ri. Turekendo igabote ba Turigwiciria gipasta hoto gwiciria. Ngai no mwĩhokeku. Mahinda-inĩ me mothe. Rĩu rĩ namba ya barothi ya gwĩtia mapu rĩ nĩ 0798 008 008. Yes. No maretia gũkũ na he mũndũ kwendaga inya. Kwendaga harĩa 91, 92, 93, 94. Koguo immediately tũkĩrĩkia live no ngomba gũkũhũrĩra we kwendaga hau so nakupigia immediately. 91, 92, 93, 94 na ndacigweta nigetha ndukae gũciheana ũtekũmenya. Yes. Na by the way rĩ ũmũthĩ rĩ reke mahũthĩre namba yaku kũbook tondũ arĩrĩ I'm the driver. I'm the driver. Sawa. Koguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩramakua. Koguo namba ya barothi ya 0798 008 008
Bauthi nyo kwa kire sport ciugo cia maundu manyu mothe maria mwiko mukienda kuringithania na ndukahetũkĩrĩrwo nĩ favor tondu ndoiga haha ri turahetire favor koguo wagura nduragura tĩri uragura favor yes he mundu ũngĩkorwo wakinya thaa ici ndoi twĩkũ na koguo nĩ wega njĩke atia ngũririkanie twĩkũ nĩ andũ aingĩ mũno magũrĩte marindi no aingĩ matirĩ mona mweke wa kũgũra bara-inĩ aigua kĩrori andũ aingĩ matirĩ mona mweke wa kũgũra barabara-inĩ twĩ handũ hetagwo Marereni shopping center 500 meters away kuma harĩa tũrĩ kuma Malindi town gũka haha nĩ ndagĩka 30 na twĩ barabara ĩrĩa wiguaga ĩrahetũkĩra Lapset barabara ĩno nĩ ya mita 60 kuma haha nginya mũkĩrori ũngĩ ĩno nĩyo ĩragerera Lapset ĩrĩa rĩu kũgu bara ĩno tũmĩtire corridor atũri Lapset kĩminete atĩa Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian corridor. Bas. Yes. Turamita corridor. Koguo barabara ĩno ĩngĩtuĩka atĩ already thaa ici nĩ highway. Koguo ĩngĩtuĩka nĩ gũtuĩka corridor ĩyo tũ nĩ herakerio Lapset ri. So you can imagine kĩngĩ tũrendi haha nĩ thahabu tũrendi haha. Atũ ndona nginya hena kĩya kĩmwe gĩtigarĩte kĩ haha highway-inĩ haha ũguo. Kĩya kĩ haha ũguo highway-inĩ. No ũndũ mwega nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wothe ndũingĩrĩte na thĩinĩ. Koguo handũ hothe ũragũra ũrĩ o highway-inĩ. Actually ũraihu waguo kũringana na barabara ĩyo ri. Ũcio nĩguo mũnene mũno. By the way no ũhote kũguess kuma haha gũthiĩ harĩa mũico ũrĩa. Koguo ri tũrendia ciringi 300,000 cash in 3 months. Ũrĩhe deposit ya 50,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo rĩkĩtie. No wega gũkũririkania mĩgũnda ĩno sizes nĩ 50 by 100 as usual. No wega gũkũririkania atĩ thogora ũcio tũrakwenderia nĩ inclusive of title deed. Na mũgũnda ũyũ wĩna title. Na nĩ wega clarify hau. Mũgũnda ũyũ wĩna title. Tũtiendaga kĩndũ gĩtarĩ na title na tũtiagaga kũheana title deeds na nĩ njũĩ akorwo nĩ ũtumĩte thutha we nĩ ũĩ ũrĩa tũthiĩte na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete at least you can guess kũrĩa tarĩu he madam ngũrire broti 4 ũrĩa ũrĩhire tũgĩũka na gũkũ madam ũcio oimanĩtie na ithuĩ akagũra Miami nĩ agũrĩte Texas na agũra broti 8 akagũra Konza ndakora gũrĩte Miami akagũra Texas akagũra Konza akagũra Beura akagũra Diaponi na gũkũ nĩ igĩrĩire 4 in fact gũka mathabu ngakora ena makĩria ma broti 20 kĩndũ kwa Maryland ateretwo ũũ ato Rosaline okay more than 20 plots okay mũrũci nĩ ahotara nginya kĩheo kuma kwa Maryland nĩwe client of the year ucio ngũ gwitwo client of the year na nĩjũ nĩ gũkinya hau tondũ nĩndĩronire he kambuni cikoragwo na tũnyamũ tũ ndikanũrwo ikara Java thĩ ũkarora tũkĩrĩa tũ twao tũbomaga TV-inĩ ciao kona makenania kĩno gandũ ngwĩciria nĩ idea njega na ndamenyita na tondũ gũtirĩ college tũthiaga tũbundithanagio ũguo tũkoragwo rĩ pointio ndamenyita good wega mũno thank you kũrĩ arĩa maretia mabu njeri aroria Marereni kana hakuhĩ na Beura aca Beura ĩ Saragate bypass Beura nĩ ta rĩrĩ nĩ ta north na south north na south north Malindi south Malindi koguo kwĩna barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu kwĩna barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Savo na nĩyo Saragate na kwĩna barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Kilifi yes kana Mombatha kana Mombatha barabara icio nĩ ithatũ koguo ithuĩ twĩ haha barabara ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na nĩyo ĩna Marereni na nĩyo ĩragererio Lapset na twĩ highway-inĩ mũgũnda witũ ũkomeire highway rĩu koguo rĩ na mũgũnda ũyũ nĩ mũnini mũno makĩria na haha tũrahetire favor otorĩa harĩa hangĩ twahetire Beura harĩa twahetire kwambanĩrĩria na Ngai haha naho twaheta favor tondũ ũngĩambanĩrĩria na Ngai nĩ hinya mũno kwaga favor koko hujia ũngĩambanĩrĩria na Ngai nĩ hinya mũno kwaga favor rĩu koguo rĩ Mr. Faudi hapo ni Malindi wapi and how much haha nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town hetagwo Marereni tondũ Marereni shopping center ĩrĩ mita 500 kuma harĩa tũrĩ na no igua twĩ highway-inĩ koguo nĩ handũ rĩikũrũka magũrũ cukuru iria ci kũndũ gũkũ nĩ nyingĩ tondũ nginya hena Marereni primary school ĩrĩ haha kĩanda nĩgetha ũndeithie ndĩ ũrarĩ na gũkũ Saturday ĩngĩ ũrarĩ na haha kana mbĩari yakwa nĩ ĩkoragwo na thĩna tondũ we nĩ ũguo kuma tene he mũndũ rĩ thikĩrĩria he mũndũ tuma nake tũtikuga nũ atũgagi twĩha na nĩwe tũkuĩte na nĩ nguĩte rĩngĩ mũkuĩte na ndamũria mwarugo nĩ harĩa muma tondũ muma town muma actually muma rĩrĩ muma town center reke ndĩmerema tuma town center na nĩngwenda kũmenya kana mwanyita direction wega ndege kũrĩa twĩha
Ngo ri mundu gwetwo Sicilia. Na let me tell you. Ungikaigwo mugunda wi highway-ini. Ukagucia irio na ihenya muno. Gucia irio na ihenya muno umenye niki giturendia. Na kindu kiu ni uramenya biu ati Mariad no nginya kuhe title deed. Yani come rain come sunshine no nginya uhe title deed. Na ki highway-ini na kirendio ni Mariad. Na kina title. Ora. Riko ngwari ngukuhe namba yakwa uka inbox to ni kuhera turehera mitambo-ini uka inbox twaranirie tubangane ndakurahe mundu renda inya koguo ngerekia guko ngianĩria nake aretwo Elizabeth he mundu wagura inya Rosaline tugikinya guku na ni no ndimere undu umwe ungikaigwo mundu aragura cia 2-3 highway-ini mundu ucio maumare areka ngoci no ngerie kumona tikuga ate no nginya ugure inya to no kuhi hoti waku ni kugura imwe no kungihotekeka angiko no hote kuoya buroti makiria memwe ne beta sawa sawa koguo ri wene gwika mathabu maku wega uka inbox yakwa thaa ici na project ino ti nene akoro kwenda block ya Reverend Kevas ire araheirwo ni ukuga akorenda block ire ya Pastor Garuya kana ni ndaheo ni ukuga to no kende kurigania na ithuĩ no ende kurigania na any one of us no horo no ko mwega koguo ri 0798008008 Mr. Maina to no ndereba witũ aria nani no kũngĩkinya no waga kũmunyita mũno to haria tũrathiĩ no hanini ri au mwaririo nake abake ni 0720203721 so in the meantime no abe ujaririe 0798008008 na ndakwira undu umwe no to ni tugoka site visit we mwenyewe ni ukeyonera Marereni ni itura rikurite na njira nene muno makiria ni itura rikaragwo na nikio rona andu aingi guku magithia maguru ndu amona acio eri areme haria aya angi me guku ni ringi maragaragara haya koguo ri guku ni kundu kuraikara andu kwina mashukuru mataratarika tu he ndathie handu he haria rugongo ndi ngukuna hena booster iye hena shukuru igiri utana kinya booster ina shukuru handu Penina Benjamin adomaga haya rugongo hena shukuru ingi ha Marereni hena shukuru koguo guku ihuire mashukuru tondu kwina ciana kwina uingi wa andu riu koguo ri wani gweka mathabu maku andu Ngai guthaguthukai good na kungihotekeka gerageria na ihenya tondu kira tutie turanira project ino na buroti cigana otiga mundu guri witetie mabu akona ni cigana na tutikwanira uthigetie cigana no ni tukanira twari no ni tukahura ngengere ore mwithukuru muigwa ngengere ukamenya lesson iyo ne yathira ni break time tugikahura ngengere ukamenya ni break na twi hakuhe kuhura ngengere keuria twahura ngengere ukera andu atia utambia watu nini twarikiria hau uka inbox 0798008008 ndakora we mutekirie ku hold na ngiri 50 kogwe korenda buroti igiri hold na ngiri 100 mieri 3 ri Ngai ucio wakuhe deposit ri Ngai ucio rakuhe favor ri Ngai ucio kuhete favor ri ndangithura woe handu tweta favor uka inbox 0798008008 0798008008 kuma ha guthie iria-ini is less than 15 minutes kuma ha guthie iria-ini less than 15 minutes kuma ha guthie Marindi ni ndagika 30 na turoko tukiriaga tuindo njira-ini thimero ni tutu ni kundu kwega na kariana ni kega biu koguo eka mathabu maku na ihenya uigithie kanyamu ke highway-ini ongahota na we buroti nyakana 5 ni ukaririkana muthenya umwe ende eno igatuika corridor ri tigari wi highway ri ende igatuika corridor ni ukaririkana. God bless you so much, mugena mahinda mega, tumwendete muno Farothi. Ukirikia ri reke ndimahe update kidogo cia kure mwena wa Texas kure mwena wa Nanyuki wira wa Texas no urathie na mbere koguo maundu macio no turarora na Texas kwina buroti imwe yari ihotanwo ni mundu umwe. Oh yes hau ni njuru kuririkanaga buroti iri oho na tugicoka muthenya wa tugucoka ri ni tukahena criteria tukahuthira ya kuhotanwo kwa buroti iyo andu a Beura Gardens mweterere oro oguo wira anyu no turaruta na turamwira uguo tondu ariri ithwe twerugire turi hena kindu clean na hindi tukirite uguo na kana tukimwiraga no turathie na mbere kuhaririria ri maundu manyu no muturarora
ku make sure ati gutire mundu ukaga title deed yake na agona kindu kiana kindu githeru mwetere ro uguo ni tukimwira update na tukumwira na wona title cia deed wona cia nyisha uma ri nijo no kadire kanini ge kuria registry wona cia rikia kuma no tukamwira ha mitambo ini All right, good. So, ndona andå aingä må no marenda mabu matongoretio nä Penena. Nyambende maikä rie ndagä ka oro ĩmwe. Aya. Muje kanyo kamera kaundu. Twagå ria mabu, please. Ũkacagå ra. Please. Okay. Mathabu marĩa ndĩrekithia gũkũ reke ngwĩre. Catherine nä ndakuona å rä a å renda Catherine he mbeca ndå mä ire twakinya baikare nacio ä nä ndä kwä ra å rä a tågå ciä mathabu arä a aranjä kithia Catherine witå aithä Esther ndagå ikä ria mabu Penina ndagå ikä ria mabu Catherine wä nayo okay. Aya Lois tuko sawa na Lois å ndirikanie ma ndikae kå riganä rwo na ndikana ndagũcagũrĩra aya haya pastor uga kaundu ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhingie tũtikae ningĩ gũthiĩ mahenya marĩa tũthiaga Ngai witũ kĩrĩa ingĩmera nĩ Ngai witũ amarathime mũno ameke maũndũ ma ũtugi ameke maũndũ ma tha cia mũtharaba iria itarĩ gĩthimi ikorwo hamwe na inyuĩ rĩu Ngai kiugo ndiagerie kuria barothi akanenga no ndigũkĩmũria ke ngamũria hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ kĩrĩkũ kiugo handũ Penina Benjamin andũmĩte nga dedicate mũgũnda ndiari gũkanĩra gũkũ kĩ nĩ njũĩ nĩ akũria ona nĩ anjũria nĩ na hau ha rũgongo kuo rĩu kakamba gũkinya agacoka mbagĩre haco akambata ndirĩ na ũru so Ngai witũ mũrathime na meke maũndũ mega ndamũkaribisha kesha ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa Sunday twina Sunday ya kĩrathimo mũno mũno tũgakorwo na kiugo coka tũthiĩ ũbatithio ũguo Sunday twina kĩbatithio wow na tũgagĩcokeria Ngai ngatho na gũtuĩka njũĩ ciothe nĩ nyũmũ rĩu ndiũ ũrĩa ngeka na nĩguo itendete kũbatithĩria andũ swimming pool rĩu tanjĩra twarĩrĩte kĩrĩa chair ũmũtwarĩte harĩa wathiĩ kũmũbatithĩria ũkũmũbatithia atĩ ndekia nyumĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩu uma mwĩnjoyo ndauma kĩbatithio by the way reke ndĩ kwĩra andũ a Ngai akoo ha mũndũ getigwo tũtiraini gũ swim tũkaremwo nĩ ũyũ nĩ expert no he mũrata wake Alfred atwĩria atĩrĩ atwĩticagĩra atĩ nĩ gũtũtwara swimming akundire maĩ mũthenya ũngĩ rĩu anjĩra atĩrĩrĩ agĩrigwo nĩ coach ati athire raundi 7 akĩremwo nĩ kwĩyumĩria koguo rĩa mũico rĩ ambirio guoko na igũrũ na ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ ngĩmũbundithia gũthambĩra nĩ mwaremi tũgatũcambithie ti mwaka wa gatatũ mwĩroreri ũcio mũrũgamo wake ndĩmwendete na wendo wa Kristo tũtongana kanitha-inĩ inyuothe mũrũgamĩte na ithuĩ kũgũra itĩ kũgũra TV na mawĩko mothe mwĩkĩte nyũmba ĩyo ya Ngai matikanarigikanĩre maitho-inĩ ma Ngai na mũgĩgakaya kana mũkaire Jehova akaririkana ũtungata ũcio tondũ ũtungata wothe ti wa tũhũ wĩra wothe twanaruta kwa Mwathani ndũrigikanagĩra Ngai witũ mwĩke maũndũ mega matikĩrathimwo nĩ Jehova. Alright, thank you so much. Nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na mahinda mega. God bless you and have a nice time. Santeni sana. Bye bye. Amen.